kenia uikare hona ndukenyenye uikare we mucii tondu mucii wa Inoro ni mucii wa tuginotana na ni mucii wa andu othe endi thayu, andu othe ndiuthi wa na mbere, andu othe menda guikarania ta uria Ngai athanite. Ni undu wa gitumi kiu ri na maya ni mambura ma thiguku ndirona mambiriirie tene tene ri guku Inoro tutire twakorwo twina baigiri na ndina kiuria kuri we muthikiriria ni withiranitie kumenya ceceni ya Inoro FM mahindini ma Christmas. Inoro FM tukureheire kihitaitano gia Changamkia Chrissy Promotion haria wina mweke wa kwihotanira o muthenya thiini wa tabarira citu ciothe, wina mweke wa kwihotanira besha vari yani makiri ma mabesha wacokie ciuria huthu ciegi ceceni ya Inoro FM nigetha uigire kihitaitano ri guthiaga atia. Ngaitirwo hau tondu ona mambura makiri mega ona Ngai gareke twambe tuine. Aborogamire hau ni ndaigua ta uraiga wega no amba riu ukirugamire oro hau nigetha hote gukorwo ngicoka ho ringi ngurekeria uria ngukwiraga twambe tutonye thiini wa kihitahitano nigetha na twikira mundu farewell thie na wega na wakinya ugeithanie mundu ndatumagwo moko matheri nikio guku gwa ceceni hakuhi nawe turakwira woe thimu yaku ya guoko uhinye *236*2# cokia ciuria utonye thiini wa draw wihotane besha bari uria ciuria uracokia maita maingi toguo uregwatira mieke mingi ya kwihotanira ngiko ni ugeretie ria mbere geria ringi na ringi amahinda-ini ma mambura ma Christmas turagutambiria mwago na miena yothe atiriri ahotani ngurani ri mathiete na mbere na kwihotanira atiriri ukaigwa mundu ni acomoka na mabesha bari haha ni ahituka na igana rimwe kuria gwa kuhagaria ni ahituka na kibao kigima kuria gwa gucua ni ahituka na ciringi 10,000 kuria gwa guthiririka ni uguo maundu magoka makiagirite muno makirio na rucini rurua muthethi uyu no kwihotanire mundu ona ndugetikire kuhitukwo hinya *236*2# wihotanire Changamkia Chrissy Promotion na Inoro FM ciothe no igukwire meciria ukigie na uigiririki giothi giki kirathakwo ni mundu ukinyitie miaka 14 na guthii na iguru nigetekio na ikahetokio ni BCLB license number ni kifugu 2977 tucoke tuona indo citu tukiumagare andu a Ngai nigetha tugakorwo tukionera maundu maingi Ngai ni atwikite wega agatuiga mwaka gakinya hau akinya no na ngiko ni kurari na moritu ri githe ndukire muoyo mundu wa Ngai kiheo ndi muoyo kenagirira kuria Ngai akuigite nigetha ndukanatuike wa merirwo ati woiya bakwa na riko ndathire Dubai ukwaga guthie Dubai ni undu wake kaigithia aria mathia to andu teka uguo kwanja na mambura maya ri ugio na ni ukwenda gukorwo gikinya kou thiini wa town yo twikaga kengaga mahinda-ini mari mothe onayo gakengere kuo kuria gwitagwo Dubai atiriri nigetha ukorwo gicomoka rimwe uguo umagare ukinyio ro kuo ri no twike ni wathie wahuruka matukuro matano uguo we kuria iguru ukariaga uria ukwenda ugaikara bururi utangitunywo kindu ni mundu ugaikara kundu we uraigwa waima haho gathie haria kwina njira ciothe cia gugutwara ukaigwa mwago mwega muno ugaikara we na wikeneire ugucario riri $1,745 na wikore kou matuko matano we mundu mukenu muno makiria na wikundu kou to kuga ati ni wakinya riu wambiriri kwirorera na maitho maku mbeca cio ndagweta hau ri ni igukurugamira ndina iria ciothe uriendaga ndakuona uigirite kuria gitaru-ini ugatwaro kuria mai-ini ugathie ukiroragira kuria itura rira rigwitwo Dubai uria rikihiana ugathie uguo karia irio ciaku wega ukiinagirwo hau uguo ukientertainagwo muhago mutheri mundu wa Ngai ukaigira ngari iria ona guku igithie na andu aria makiri igweta na aria makimenyete gukorwo makirite mabesha maingi muno muhuko onayo gagimikua onayo kaingiro hau thiini gagutwara ginya kuria desert safari ugakorwo kiumagara no igwaga andu makiuga marekira nguo cia kuma nja cia Dubai cia maundu maria mangi toguo kuo na uri biashara ni mathia mundu akaima kuona idea kinyokuo na memories ingi utari hindi ugakorwo ukiriganirwo tondu ni karugendo kega na gathaka kangi gukenia muno makiria riu ndeto icio tondinie gukuhinyiria haha ri wendo hurire arata aitu metagwo View Travel namba yao ni 0703254254 nigetha uhote gukorwo kibanga ka holiday gaku wega kana ona ihinda riria riothe ungienda guthie to nginya uthie ati December ona no uge uguthie hau ya tigara November no uge ni
ukwenda guthie ubangirwo maundu maku na ihenya muno. November ni guthira koguo ni December kianjiriria muico-ini January February mubango niwe winaguo 0703254254. View Travel, moments that matter, moments that last. Na tugacoka tukaima hau tugathie kuria kwa Maimobi ni undu wa mundu ucio nake urenda gukorwo akibanga tundu twake no he kaundu kamugitira hinya haha na ni karabatara kahingio hinahi. Twenda twari uhoro wa Maimobi utungata mweru wa rutu wira thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi thimu-ini yaku narua na mituki. Gutire maratathi na rifaro na payslip urabatara niguo heo ngombo kire ukubatara no thimu yaku tu. Ni ukuheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000. Aikorwo wi ruhonge-ini ruothe rwa thirikari kwa muhiano ruhonge-ini rwa borithi ya kawaida PDCI kana ruhonge rwa ruothe rwa thirikari Maimobi ni gugutangikira. Ukwiyandikithia nigetha heo wa hihinya *531# ni ukorwo kinyite kwa Maimobi Civil Servant Emergency Loan. Ugwetio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini na ya kibande gia bururi no wiyandikithie hindi yo yothe utuko weekend mithenya ya thiguku na ni thutha wa mathaa manini muno mbeca icio kaingira thimu-ini yaku. Marihi ma ngombo yaku ni mahuthie na ikarengerwo mushara-ini wa mweri uyu rumirire. Na ndiriri ino niyo njira iria huthu muno ya kwamukira ngombo na ni igaga thiri ciaku. Maimobi ni quick cash bila drama na uko sorted. *531# o riu maundu magire tukiumagara naguo ri tuguthie atia ona ndatigira tukiina rwimbo ruretwo thie na wega tukwihokera andu aria twendete ona gugitwara ciana cukuru ona gukwiro indo ciaku kana ona gugitwarwo nginya kiwanja kia ndege ndungithie na mundu urathie kihua vuvuzera kuga ni waimagara agitige kuria watiga ni gwacokwo na thutha. Mundu nendaga guthie na andu mena uigiriki na nikio ndenda gumenyithania na Wigo njira njega na thurime na jihokeku ya kuina ina matereva mena uigiriki. Uri mwega ni ati customers ni maheo cashback mathi thabari ciao na Wigo. Ku download Wigo uguthie haria Play Store kana App Store utumeretwo kana utumeretwo Wigo kuri namba 20425 onawe okuona ushaba Wigo. Let's go now. View sasa marakurehera ibindi cia guku bururi-ini ibindi cia mathekania blockbusters telenovela na ruthiomi rwaku na riu no wihotane kimanja kia besha kugera jipange na View sasa. Kwina kimanja kia 50,000 cia kwihotanirwo muthenya hena nuthu milioni na hena kiheo kinene gia ciringi milioni 2. Ugutanya kuregwa View sasa subscribe kugera na paybill number 724177 na namba yaku ya thimu ni account number yaku ikira ciringi ciaku 50 wirore content wa mukire point 60 na wahota gutuika muhotani. Ni maingio tore kwa hotekeka na uri urerorera thenema nyingi no gwina mweke wa kwihotanira. Ni njitikire ni gatravo ni BCLB license number de kivugu 276. Riu ni tuthie na wega mwarimu.
See you, my darling. See you. Bye bye, darling. I'll be seeing you some other time. Oru no gukorwo kirete oro hau na nginya gugithongotha gwiki ndiragithongotha na tuitagwo ni matori oro hau na nduri undu uroiga asante sana Kajoe toka ria gaito kamwe Joe wa Macharia kale kamurembo takwamira ria mbengo rwegikwenda tako apulo chukiuga ni undu mwega hĩndĩ ciothe wonekaga wĩkeneire na niĩ nĩ nyendete mũndũ mwĩkeneri Carolina ĩgithe nĩ irama ciaku ciarĩ nguhĩ nĩ ciarema gũkũhumbĩra magego nokĩo watũire tatuni gakenu Carolina na mũkĩngeithagirie mũndũ gwĩtwo Joan Shiwakego kairetu karĩa moja kwa moja kuma kũndũ gwĩtwo Ciaro toire ya kũrĩa Gatanga I mean Seattle ngatũraga ndĩrirĩirie gũkũhikia nĩguo tũikarage nawe Carolina wanjĩtĩkĩrire kiuga nĩ ũndũ mwega rũbaru rwakwa rwa mathondeko rwa na Carolina ĩgithe nĩ irama ciaku ciarĩ nguhĩ nĩ ciarema gũkũhumbĩra magego nokĩo watũire tatuni gakenu aterere Macharia ũrĩ o gĩthũngũri gĩtangaca kĩa Wairera ndũkĩngeithanĩrie mĩtahato guothe ona kwa Mwangi wa Kahoro no geithie Danis na Wanjahĩra na mũndũ gwĩtwo wa Mũkunda na Gacoka aya mũikari mũtĩ gĩtina nĩwe ũĩ kĩrĩa thambo ĩrĩaga nĩmenyete gĩkwendanio yate ngoro yaku nothiũ ciarĩire ihanĩrĩirie ta thĩ na igũrũ Carolina ĩgithe nĩ irama ciaku ciarĩ nguhĩ nĩ ciarema gũkũhumbĩra magego nokĩo watũire tatuni gakenu na mũkangeithagĩria mũndũ gwĩtwo wa Pai o ũrĩ ũmwe wa Banana o ũrĩ ũmwe mũhiki mũthaka ona ngorwo no inegene narĩo nĩ ateirwo biũ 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 wapa salamu rĩrĩa wĩrĩtie weno gũcimairo akarĩte ndonaga no ũrathekia karigwo mĩtheko yaku yumaga kũ nĩguo ndakũrorire wega ngĩkuona Carolina ĩgithe nĩ irama ciaku ciarĩ nguhĩ nĩ ciarema gũkũhumbĩra magego nokĩo watũire tatuni gakenu Carolina oye nĩ irama ciaku nguhĩ wendo wa mani ũrĩa umaga ngoro-inĩ ũthiũthiũ wa mũndũ kana cepu yake ingĩete ihinda menye Karo wega tũngĩikaranagia tũtekũgia na Carolina ĩgithe nĩ irama ciaku ciarĩ nguhĩ nĩ ciarema gũkũhumbĩra magego nokĩo watũire tatuni gakenu Carolina wakabu ũraigua ndigũgũtania ũkuhĩ wa iromo ciaku gĩtũmi ũcio nĩ ũmbi wa Jehova no nĩ ngũkũhoera Ngai agũtherie ngoro yaku ĩkengage ũguo thiũkengaga Carolina ĩgithe nĩ irama ciaku ciarĩ nguhĩ nĩ ciarema gũkũhumbĩra magego nokĩo watũire tatuni gakenu Carolina Carolina ũrĩikaraga nawe ona wĩna irama nguhĩ nĩ kũrũga wa Wanjikũ kũrũga wa Wanjikũ ĩgĩkũrũga
Wajito, Ogway, Nganga, Francis, Wabata, Ore Metropolitan Teachers. Ukirakario ni ucio reke twambe tucemanie na angĩ meha ukano iwe macaria we gakoe boy abo twerecia muthenya uyu gwitwo kahue niguo gwitwambĩrĩirie wega rũgano rũu tũkũigua ta tũrarete igũrũ gũconoka kũrokĩra hamacaria witũ no tũkĩrĩ o haha gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ no gũthũngũtha thĩinĩ wa gũcina Matharĩ mũkeni wendete gũtheka mũno andũ mamwendete mũno tũmũnanagia kabure na mũtino ũrĩa warĩo nĩcukagwo nĩ andũ mũno tondũ nĩonagwo maingĩ mana tũirĩtu gwake ũtukũ Sanoka mũno kabue nĩcinĩ igwetherwo njũng'wa mana aterere moi Kristi original nginyanagia na hau tuthikĩrĩrie rũgano rũrũ ka tũtigane naruo tanjĩtĩra maiko njogu wa kĩbĩrĩ gwĩ njigua ũrĩa mũkũhĩtũkia yona Zakayo arĩa kũrĩa mwena wa Subukia tuendelee tusiendelee gũkĩra ũkĩnake akĩrũgama enanda ya mĩeri ĩtatũ ndathekete koma mbaru andũ othe makĩrorana kabuĩ nake akiumĩria akĩamundĩirio kanitha tamũtwarire tahuyo Sanoka mũno kabue nĩcinĩ igwetherwo njũng'wa very fatal that one Karaoke Mosabi tokiuge atĩa ithuĩ ona pano wenu na Karati na University how are you ndoke magaithia marĩ othe ona mheshimiwa mbere wa Morogoro simsalamia yeye haya mwemenyerera mũno ahunjia maeni mwathani wa muoyo munyakane ate baba Dani na gerake ndugakĩmoere njũgũma marĩ othe ũkiugaga akaigithia akaigĩtaria akaike ti arĩa tugaga kĩeka atĩ kĩmwe ciothe nĩ cieka atĩ acani
gatagwo ciko kanini watuiria twitwota mwamboko witura ria mathai Terere Kimondo FT. Omothe tukuheo story tuhunyuke. ciko gantigä togekaire tu kanini nĩaciari akeo marĩerĩ marĩkia gũkua na mũtino wa bara-inĩ warethagana tatawe agĩkoya nĩguo atereragia akĩmenya nĩagĩa na mbogo ya gũkimũraga wĩra Makana Nyaga wa Gĩcobi. Nĩwendete gũthikĩrĩria tu story. Ndwakĩheo cia Kabue. Ndũkĩreke tũigue cia Ciko nake. mũruĩra kwenyarata nĩ mandomaga ona mwĩrĩ wa ciari ake ũtaitĩte nyama akĩandĩkĩrwo mawĩra makũrutaga wakũheaga ngũrwe irio hamwe na ngũkũ na kũnganagia matumbĩ marĩa marĩkia kũrekio ciana cia ngathe nĩ itirĩ wĩra ihutagia wĩrirwo gatahe maĩ no twemĩrĩo nguo citũ cia cukuru akoreire theru na indo iria tũrarĩrĩire hwaĩ ikunu tuone icaine wĩrore nacio kana ihane mwaka mũwe irigũ rĩa mwana we nĩ aratane mwĩre erirwo atĩ no rĩo rĩkĩoragia mwaki mbũri ngĩathire mũgũnda ikerwo no cikũ thabuni ũrĩo nĩ ng'ombe mothe no cikũ ngĩmenya nĩwe mũhũthũ wa kũigĩrĩrwo kĩgenyo cikwathamaga na thĩna na kũingatagwo kwaga kũrĩhĩrwo bithi akarute wĩra ona thamaki ngatagwo agoka na mbemwe tatawe akaigua atĩ kwĩrĩa ona ciake cigĩcindwo nĩ rori ningĩ nĩ mũndũ ũtũire ũrũmine ũnacio mandũkenagia tata wa cikũ wa ciana ciake gũcindwo kĩmathomo-inĩ nako kaiũko ĩgagatemaga mwene nĩeciririe ũrĩa angĩruta cikũ kanini gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa ũiru mwana wa mwarĩ wa nyina agĩetha thumu wa mbĩa orage cikũ agĩkĩra irio-inĩ ciake akĩiga kabati agĩthiĩ cukuru akĩmũhoera rũtha akĩmwĩra thiĩ agatuĩre ng'ombe mabebe na ranji nĩngũrugĩire tũirio twaku twĩ ndiro arĩkia gũthiĩ mũgũnda nĩacerangĩirwo thaa cia ranji gĩkinya atoimĩrĩte wendi wa mũndũ aratakwo atigwo wa Ngai ciana ciake nĩcio ciakinyire kabere makĩona tũirio ndiro makĩhaka ta mũgathĩ ũrĩa wenjagĩra mwana we nĩ rĩriku erĩte nĩ wa kũgwa ciake ikagwakuo gĩcanjama kĩarĩ itũũra-inĩ rĩa mathaithi mũtumia ũcio aigaga mbũita rĩmwĩtĩkia akiugaga ũi ciana ciakwa nĩ mandigaciona rĩngĩ
na ndugake kuriganirwo guku mambura ma Christmas mambiriirie guku tene guku gwa ceceni ya Inoro FM muthikiriria ukini withiranitie kumenya ceceni ya Inoro FM tondu twina kaundu kega muno tungikorwo tugikwira mahinda-ini ta maya mego wina mweke wa kwihotanira mundu wa Ngai o muthenya tabarĩra-inĩ citu ciothe wina mweke mwega wa kwihotanira mbeca baribari makiri ma mbeca wacokia ciuria huthu cigi ceceni ya Inoro FM kuingira kihitahitano ni uhuthu urabatara thimu yaku uhihinye *236*2# cokia ciuria igira ndro-ini wihotanire mbeca baribari ori uracokia ciuria maita maingi no guregwatira mieke mingi ya kwihotanira ngiko ni ugeretie ria mbere coka ho ringi ona ringi na ringi amu mahinda-ini ma mambura ma Christmas turagutambiria mwago na miena yothe andu aingi muno guku ni mainukitie kanyamu onawe no uhote gukorwo ukiinuka na kindu ndugetikire gutigwo na thutha *236*2# utuike muhotani changamkia Christmas promotion thiini wa Inoro FM turahinya *236*2# yuthi no igukwire meciria murata wakwa koguo haria hothe urikorwo ugithaka gia na uigiririki na nigitikirie na gaterebo ni BCLB license number ni 0000297 mawatho na mitaratara ni mekuhuthika watho uria we wa mbere na wa gwikirirwo miaka ni 18 guthie na iguru nyingi acio mairagia ngoro niwe mature na kia moyagira ngai ya kuige ngone thiko nyingi acio mairagia ngoro niwe mature na kia kiria kimenagirwo gane kyo kimegunaga ewa meniro ni undu witwa ni watu ciarai kiango zamoka na thome kuete bigiga uciara tikomia mami ko atikoma kiango zamoka na thome kuete bigiga uciara tikomia mami ko atikoma kumenwa kana godoro sitora na deno ele komena gore kendo ngai nowe oe tondu mudoro ni andu athina ngai ndamuthuire kuri maruhagia muno riria twina thina tondu mudoro ni andu athina ngai ndamuthuire kuri maruhagia muno riria twina thina magutathi mami wito ndakiri matuko athiaga njira inyanya ciakeikorera thi tondu ri uyundagiragia mundu rike wage kindu kia mundu ni kia mundu ona maigua uru Adore uyudagira ya mundu rike wage kindu kia mundu ni kia mundu ona maigua uru kinyakiri morugero gikini kia maitu gikini kia mamirito amaro ke hatoi osiare tuana tangai na ne maburani osiogeragia kwinamia thayo wa kirindi osioetuaga tangai na ni maburani osiogeragia kwinamia thayo wa kirindi icinetha cigana ta cia nyina wa mundu ini utugi uigana tatia akuongaro nyondoi na ndarende ngiiga ngoro ono ngimumira muciari kienyũ kia ngai kongoma miritu Ndarende ngiiga ngoro ono ngimumira muciari kienyũ kia ngai kongoma miritu kongoma miritu kongoma miritu na unjo wake
naitiona ngoni dayo inawana ngoni arume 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 ona koro kwenda dina arume hatuwezeki Eni sio siri hatuwezeki Chwa cheza sikia nani sikia chwa wakinyanya hururu ongaitheria kama wa jiro jombe ya marathoni chwa na nĩ wega twambe tũmenye gĩthaa gĩa gũthoma mohoro nĩ gĩkinyire 8 nĩ yarĩkia kũhĩtũkia ndagĩka 1 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro Shesheni hakuhĩ nawe Inoro mogene motare Inoro mĩaraho Thaa 8 cia mĩaraho ngomenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo twambĩrĩrie gũkũ Nairobi kũrĩa onjoria thoko-inĩ ya Umoja tu mwena wa Embakasi ya ithũĩro nĩ morotete mũigithia ũmwe ũrĩa ũrenda kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩmwe gĩa thoko ĩyo nĩ mwerekero ũrĩa maugĩte ũkũhutia onjoria makĩria 300 thoko-inĩ ĩyo makĩenda thirikari ya Governor Johnson Sakaja kũmagitĩra ĩrĩ nake mũigithia ũcio aroiga arĩ na itua rĩa igoti rĩrĩa rĩrega kuga gĩcunjĩ kĩu kĩa mũgũnda nĩ gĩake kĩwatho mwandĩki witũ Sam Njuguna arĩ na ũhoro ũyũ makĩria Nĩ mũrũrũngano wa onjoria thoko-inĩ ya Umoja tu gĩcigo-inĩ kĩa Embakasi ya ithũĩro gũkũ Nairobi magĩtetia ikinya rĩa mwonjoria ũmwe kwenda kuhahama gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa thoko ĩno. Shamba tulipatio ni Kanjo 203 na Kanjo ikakubali tujenge na tukajenga na tukapata kibali ya hii shamba iko hapa. Tukajenga kutoka wakati huo kufika mwaka wa 2019 mtu mmoja anaitwa Henry Rohio akakuja akabomoa. Ule alikuwa chairman by then akaenda kotini lakini alienda peke yake agashindwa. Na hiyo ruling ndio wanatumia. Maugĩte ona thengia ya kwĩrĩkana kũrĩ na itua rĩa igoti gũtirĩ ndũmĩrĩri mamũkĩrĩte ĩgiĩ itua rĩu ũndũ ũrĩa mekũĩte nĩ njama ya kũmakungĩria wara na kũmahamũrithia gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ. Ule koti ilisema anaitwa Isa Hassan ndio ruling ilitoka kwa favor yake. Sisi hata hatuna shida na hiyo. Sisi tuko na shida kwa sababu in Kenya you are allowed to petition ama kuappeal mahali wanafanyia kazi and we are not going to move an inch. Kuna judge ambaye hajaweza kuupload the ruling kwa portal mahali inafaa tuweze kwenda kuchukua hiyo ruling, then we work on the ruling tuone kama tutachukua stay orders sababu we are not going to accept anything short of justice. Rĩu makinyĩrĩirie matirĩ guoyohio nĩ icoka cia mwonjoria ũcio na iria akoretwo akĩanĩrĩra gũkorwo arĩ nacio cia kũmũhotithia gũthiĩ na mbere na kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa thoko ĩno. Lakini the title was illegally acquired. Umoja tu should have a market ambayo ndio iko hapa. Kama vile tuko na soko yetu ya Umoja 1. The tenants in Umoja tu market are there legally. And therefore ni kuomba serikali ya county kiongozwa na Governor Sakaja na serikali kuu kiongozwa na Rais William Samoei Ruto ya kuwa waingililie kati. Mwanaume mmoja hawezi dhulumu maelfu ya wananchi wa hapa Umoja. Lakini leo anaweza kunieleza hawajapata
the ruling ndio waweze kuappeal. So tukawaambia waweze kufuata utaratibu. Lazima kuwe na utaratibu. Kupigana na kuwakisha moto kwa barabara haitasaidia. Tukawaambia the right way, the right channel. Tuko na MCAs hapa na tuko na serikali hapa. Hoja zao zote zitawasilishwa the right place. Handu-inĩ ha Inoro FM kuma thoko-inĩ ya Umoja tu Embakasi ya ithũĩro gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Tũgũikara oro gũkũ Nairobi kũrĩa kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia arũme a mĩaka ya gatagatĩ-inĩ kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita gũkũ Nairobi rĩu nĩ morĩtio kwĩyumĩragia na kwarĩrĩria mathĩna marĩa maramagũmĩra. Ataaramu a mĩrimũ ya meciria moigĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa arũme arĩa magũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩno gĩthiĩte na mbere kuongerereka na njĩra nene, nacio ikundi cia gũtetera ihoto rĩu irendekithia makinya ma naihenya matacũkio nĩguo kũrũa na thĩna ũyũ ta ũrĩa mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa nake aratũmenyithia. Matũra-inĩ mandagũrĩti wagi wa mawĩra oro hamwe na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre nĩ mamwe ma mathĩna marĩa matũmĩte arũme kũrika ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia. O gũkũ namba ya arũme a mĩaka ya gatagatĩ-inĩ arĩa mareruta muoyo ĩgĩthiĩ na mbere kwambatĩra oro hamwe na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ma mĩrimũ ya kĩmeciria. Tondũ wa mbere njukumu ciothe ciarekereirio mũndũrũme, koguo mũndũrũme tondũ okorwo ndakinya mũciĩ mũtumia ona okorwo wĩra aroragwo indo ciakwa kĩndũ gĩake ndarenda tũteithanie hamwe, koguo ũgakora mũndũ ũrĩa okorwo nĩ nĩthire ndoya rũni rũu handũ tũteithie na mũtumia tũrĩhe rũni rũrĩa wakora nĩ ndĩrahatĩrĩrĩka kũrĩha rũni rũrĩkũ. Mũndũrũme maũthiri nyingĩ mũno akoragwo aigĩte hakiri-inĩ, o mũndũ ekivia ke, ona ndĩ na meciria makwa no kwĩji control na mũndũ nĩ ekwendwo eke kĩndũ gĩtagwo kwĩitũrũra. Rĩrĩa ndĩ na gathĩna ngwĩre nĩ ũkũnjĩra onawe warĩ gathĩna kanene rĩngĩ gũkĩra. Kũringana na mũtaaramu wa mĩrimũ ya kĩmeciria Flavin Wanjirũ augĩte atĩ ona rĩrĩa arũme magũmĩrwo nĩ thĩna ta ũyũ matiĩyumĩragia gwetha ũteithio, akiuga harĩ na bata arũme kwĩyumĩragia na kwaria rĩrĩa magũmĩrwo nĩ mathĩna ta maya. Lack of jobs ni one of the most leading ĩrĩa ĩratũma yuthi aingĩ kana mwana wa mwanake akorwo nĩ arakorwo na that mental state ya kwenda commit suicide. It's also affecting now to mwana wa mwanake peke yake but also mwana wa mũirĩtu pia nĩ arakorwo affected, and the other thing that is affecting ni gũkorwo na family conflicts and the use of substance. Ũhoro ũyũ ũkĩte orĩra ikundi cia gũtetera ihoto cia kĩũmũndũ ithiĩte na mbere na kũmba ikundi cia mwanya cia gũthikĩrĩria na gũteithĩrĩria arũme arĩa magũmĩirwo nĩ mathĩna matiganĩte, magĩthing'ĩrĩria makinya macio nĩ ma bata harĩ kũnyihanyihia namba ya arũme arĩa marate mĩoyo yao na njĩra ya kwĩita. So earlier this year we had a training where we trained a number of men in our various community to be male champions. Andũ-inĩ ha mũciĩ wotũ Kinotana Inoro FM kuma ndagũrĩtia mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Thaa inyanya ĩraĩtũkia ndagĩka ithano nĩ ngũhũndũka na matumo mangĩ wona ciahanda thaa kenda. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kana mutu mutheri eni nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩnaguo wa Mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. No wende kũhotana mbegega ya iheo mwaki tathikĩrĩria Kikwetu Black November kuma kwa Naivas nĩ gũkinyĩire mweri-inĩ ũyũ wa 11. no kona offers thĩinĩ wa indo cia electronics ta TV, fridges oro ũndũ ũmwe na blenders. Kũmenya ici ciĩgiĩ Kikwetu Black November kuma Naivas, itandara na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM.
Kabuni ya Royal Media Services gĩcigo mbunge gĩa Teto ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi angĩ nĩ makũharĩrĩirie ũrigitani ũtarĩ marĩhi oro ũndũ ũmwe na mathomo megiĩ watho nĩyo Free Legal Camp Jumamothi tarĩki 6 Dithemba kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ihũrũrũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka wamũkĩra ũthũrimi wa mĩrimũ ngũrani ta mĩrimũ ya kanua, maitho, mahĩndĩ, kũheo ndawa, mĩrimũ ya meciria, kuona ndagĩtarĩ hatarĩ marĩhi ona kũrĩ arĩa mena macira ngũrani hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0706202203. The 2025 Teto Constituency Free Medical and Legal Camp ũkĩreherwo nĩ mũmbunge wa Teto Honorable Jeffrey Wadeto na anyiti itemi angĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Citizen Duka, the home of discount. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanyiwa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. akĩrĩ hĩndĩ cia hetũkia ndagĩka 11 thaa 8 cia mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya gũcinania njĩtĩgwo Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki na tondũ twĩ haha kwa haha nawe no nginya ngaikara ngĩkũririkania mambura ma Christmas nĩ mambĩrĩirie na gũkũ kwa Inoro FM makĩambagia tene. Ndĩna kĩũria kũrĩ we mũtũthikĩrĩria, hihi nĩ wĩithanĩtie kũmenya ceceni ya Inoro FM mahinda-inĩ ma Christmas Inoro tũkũreheire kĩhĩtahĩtano gĩa Changamkia Chrissy Promotion harĩa wĩna mweke wa kwĩhotanĩra mũthenya tabarĩra-inĩ citũ ciothe wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca baribari, yani makiri ma mbeca. Kũingĩra kĩhĩtahĩtano gĩkĩ nĩ ũhũthũ makĩria, kĩrora batara no thimũ yaku tu ũhihinye *236*2# ũcokie ciũria ũingĩre draw-inĩ wĩhotanĩre mbeca baribari. Ũrĩa ũracokia ciũria maita maingĩ noguo ũregwatĩra mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra. Angĩkorwo nĩ ũgeretie rĩa mbere, geria rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ amu mahinda-inĩ ma mambura ma Christmas tũragũtambĩria mwago na mĩena yothe. Ahotani ngũrani mathiĩte ona mbere na kwĩhotanĩra. Ndũkĩtĩkĩre gũkĩhihinya *236*2# onayo tuke mwĩhoteri kana onayo tuke mwĩhotanĩri. Haya, Changamkia Chrissy Promotion thĩinĩ wa Inoro FM nĩkuo tũragũtigĩrĩra maũndũ ma mothe nĩ moka wega, no tũgagwĩta wĩ ũkinyĩtie mĩaka 18 na gũthiĩ na igũrũ, nĩ amu thĩ ya hau ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkorwo wĩkĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ. Nacio thĩ no igũkuĩre meciria na nĩ kĩhĩtũkie nĩ BCLB license number nĩ 0000297. Tukiuma hau tũthiĩ Buruguto nginya kũrĩa gwa Citizen Duka nĩgetha nakuo tũmenye gũikaire atĩa. Gũkũ tũrera na meherera kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ kiuma gwĩka shopping yaku. Oya kanya gako ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com kana download app ya View sasa ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhio na ndururu. Cagũra indo iria ũrabatara na ũcirĩhĩre na Citizen Duka makũrehere nginya hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 angĩkorwo ũrĩ matũra-inĩ ma Nairobi. Tũthiĩte kũu, tũthiĩte Buruguto tũgathiĩ kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Jipange na View sasa arĩa makũrehagĩra ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania blockbuster telenovela na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotane kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka kĩa 50,000 ona kwĩna 500,000 cia kwĩhotanĩra, ona hena kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Gũsubscribe kũingĩra kũrĩa kwa View sasa nĩ kwĩra paybill number 724177, namba yaku ya thimũ nĩ account number yaku. Ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ ũtorĩa kwahotekeka na o ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ gaterebo nĩ BCLB license number 0000276.
tugire mithiire yaku ikaire atia na turenda ukona mithiire miega mibacirire na ukihariro na muno makiria kuri andu aria bendete ona kana tuindo twaku na kana twana twaku tugithie cukuru yona we mwene ugikiumagara uguo maundu-ini maku mathaini motuko na mamuthenya kiwanja-ini kiendege ugithie wira-ini ithe ukenda mundu wina kihariro we go niwe murata uria mwega ni andu athurime ni andu ehokeku na ni mari no kui mwega muno uraterevwo ni matereva mena uigiririki undu mwega ni ati customers ni mahegwo cashback mathi thabari ciao na we go turami download kuma kure gwa Play Store kana App Store na nigutuma ritwa we go kuri namba 20425 agikorwo kwenda kugera njira SMS ona ni ugukuona ucamba we go let's go riu ciahitukia ndagika 15 kuma riria thaa 8 ikorirwe gikinya na niguritwo na arata ingi muno rio no makinjariria guku na ndingikienda kuhana ta itaramona na nindiramona wega koguo ngagicokia ngatho muno aria nguhota gukorwo ngikinyiria gukorwo ngihituka nao ndagika-ini tena uguo no wega ngorwo ngikagua geithika mundu witwa Adimilo Kingori wi kuria mwena wa Magumuriga na umi wi haki wa gathiro wa Loitoktok aruti wira uthia mukawa paleo guku muci wa Nairobi Tomboya Street Metho Fabricators kuma kuria mwena wa Magumu na Mwangi wa gas wa Top Line Magumu yokia igeithi ciakwa muri inyuothe mora Manchester geithika muno uri kuria mwena wa thoko ya Kagemi amukira ngeithi ciakwa kuma kuria mwena wa Ngara witagwo Kimotho Lefty ndona mundu haha uraiga hatiri undu ungi no gucina etagwo Nyisu wa Magomano ucietagio rwa muiruri ndona mundu ungi nake wi ahora njire gwitwo Olivia Kefas ndakire kuria bururi wa Mananathi 237 ni kwera njira rigeithika mundu gwitwo Helen Mama Ignatius no gitumwo wega ukigitwo kugitwo hatiri undu ungi mundu ekwendwa gaikaraga ari smart na ngona andu me haha arata kwa sana tena sana mwatongoretio ni mora Manchester jora mugeithika muno muno ona mundu gwitwo Joan Shikegwa na ngona mundu wi haha ndirona gwitwo Josto na kegeithike muno kundu gwitwo Rwai Alina Hardware geithika mundu ungi nake wi haha oranjire gwitwo Engineer Macadam Nyaga geithika mundu wi haha gwitwo Nyisu wa Magomano Jackie Mhambo kundu gwitwo Makuyu Bobo ni ageithike muno muno ndirakwina bena wa Jiji Road ngona mundu wi haha oranjira ritwa riake ndimwite Minister of Bad Decisions etagwo Gracie geithika muno sana bethi cege wa gacarage amukira ngeithi ciakwa nyoke nyone mundu wi haha kunjira gutete bate Joan uraiga arume hamwezeki ginyawe kawaze njirie kiama kana wenda kuga atia mundu wa Ngai anyway aria othe ungikorwo ri kigeithike muno na ni ngatho ni undu wa guikarania na ithu guku mucini wa utugi notana munyire wa waya ni ndakuona ona geithika muno ndona mundu witwo Jogua Trench Coat aranjira mendu megwitwo X-Guard Security Services meo hikini wa Mr Daniel Waita na Mire Jerry wa kuria mwena wa Aviation College kuria mwena wa Embakasi uranjira mukirinda team members kirima wa Thuguno iki gaba mwene Garariga Ole Musa Margaret Kavea Nixon Idura ona urakijira mukiri thiini wa gucina geithika ciro wa Basha ona mundu gwitwo Bro wa Pipeline ni geithirio mundu gwitwo Steve Touch na ngona mundu ya horanjira gwitwo Karaja Blackie ndoni mundu gwitwo Steve Touch akijira mamu wao ni akoretwo te kuigwa wega poleni sana juno tuko tukinyitanira one way or the other ndona mundu ungi nake we ahoranjire gwitwo Kim Gitao ithika mundu yaho gwitwo Blessed Carol ni ndona mundu yaho gwitwo Thuita wa Wangui orarugira andu keki baba na ngona mundu yaha nake oranjira ritwa riake egwitwo na bagu ligete na 227 kigeithike muno sana ani ara ndirathie ngionaga kuria mwena uria wa kundu gugwitwo Die Hards mageithike othe jumla tabe Jerry ndakona Adeline Gasheri ona mundu witwo Jogua Trench Coats ayo othe makigerete kuu kwa ndumegwitwo One Die Hards haya tume hau tuthiete Buruguto no ndirathie ngionaga andu angi me haha mundu gwitwo Garuya Junior geithika muno sana Rachel Jenge kundu gwitwo Iraq Baghdad geithika na family othe ya Jenga wa Gothome mwena wa Gatundu South merwo ni uroka Christmas kuri andu matekubatie kuigwa icio tondu ni ndiramenya riu kumanagia na hau nenguikara ngionaga ndumiriri nyingi cia kuga uria Rachel akoragwo ekuo cia kuga uria ona ndumiriri ekinye kuria Baghdad we ndiramenya he mundu tekunangithia thi ciambiriria guka mundu wa Ngai ndikwanira muno ati njuge niwe mwatha Bob geithika muno uri okura mwena wa Makombo Kijuja Farm mwatukirie Kimwangi wa Promise ari ungi nake we ahora njira ndathio thonika ndaraka guthine munyire wa waya mutikigie na ihinda riega na kirathimo kiu mwathie gwicariria mukigie nakio aya ndona mundu ungi nake we
etagwo Monde geithika muno makiria. Sijasema kitu mimi. Haya, hari mundu gwitwo Roja wa Nyama na ngona mundu yao gwitwo Gatito geithika muno sana. Ndona mundu ungi nake we haho kunjira ritwa rake ni mwani Kifundi wa Maela, Buruma Tigari Sunset wa Matara, ona Sergeant Maura wa Gaitho geithika Gideon Gishoke Gashema geithika muno sana wa kundu gwitwo Absa Bank, na wakinya kuguka geithiria Patricia wa SMEs ageithike muno Jethi geithika Rechoje ciare George gane ndakwira ona ndingini ndeka ithano itambitie riu kuona ndumiriri kuma guku na kuria kungi. Aya haithuru Zakayo geithika wapa uka ndirio haha na no ukungura Maina wa Maguru imwe kigeithika MC Chapu, ona ngona mundu gwitwa Muthoni wa Ujie kuria mwena wa Kirere, Mwalimu Nduro wa Njogu geithika muno sana uria kuria mwena wa Kiruguya, urajira mwe base gwa Charles Munyagi akagema no geithirio Judy Wangeshi the teacher, Alois Jerry the investor, Jane Muthoni the manager, Anya Wera Muremi Koko or Ani Nyawera ne Muremi Koko. Haya nake Mwalimu Nduro wa Njogu ri ndakiri yo kou moving around and having fun and eating very well and making sure every second, every moment counts. Jugi ate oge kizungu kafika mwisho nani ai Nyokoririkano na wendo gukionga wanjirite tujemanie kwanyu mucii nindamakire na ndigatiga kumaka mucii kwanyu tuko nita kwa muthamaki njoera Kamaru njoera Michacho njoera muno aingeni aria metanagira kayabaine na chongari ke ingoine itingetarika wendo yo wakukore watani chigana othimagire no gathimira muingi njoera Kamaru njoera Michacho njoera muno yore wa mithia iri otathambara ona thambara ni njega tondu ni nyamu muigwati ni nja ciacukaga na matatu cuganda ndi nacio igoka na mazindeci njoera Kamaru njoera Michacho njoera muno Nyocho wanjirite tuonane ndiakomire ndaraire nja nindaretirie kumenya ati ndwari mucii na mbura nyingi yanjureire iguru riaku njoera Kamaru njoera Michacho njoera muno onongihera noherere mite iguru riria turionana ni urinywarwa kimanyoko niguo menya ti uratati kurata nguo na niguo tucoke twariririe haria kiri njoera Kamaru njoera Michacho njoera muno ona kuhera no tu turionana ni urinywarwa kimanyoko niguo menya ti uratati kurata nguo na niguo tucoke twariririe haria kiri njoera
Kamaru njohera njohera michacho njohera muno Letara. Aya. Nagivirio imo Mabok Hotel. Muno sana. Letara. Aya. Waila kaje Atirire mundu gwitwo Njathiman wikundu gwitwo Rubis Flyover geithika muno no geithie mutonga wa Texas Choma Nakuru opposite Jama Supermarket Jose Mechanic Jose Computer na Dimilo oragane kwaga mwakereria nayo ngari igitwaragwo nĩ irori nawe niwe mwakereria wendo witũ nawe maendia nĩkĩo njugaga wendo ũyũ nĩ kĩriga nĩkĩo njugaga wendo ũyũ nĩ kĩriga wendo ũyũ waku mbona tarĩ na kĩriga wendo ũyũ waku mbona tarĩ na kĩriga Samboro kuhana tena Atirire Macadams ni waona wona ta wena kiriga ni uriku cio wekirira nganja na ndatigire wage araje ya maundu mangi na mangi
Maura Manchester. Nä wendo å rä kå å rekä rä ra nganja nä å rahotaga kugaga mwä ndå gå na må ndå å cio ararigwo igue tondå maå ndå macio nä kwehererwo hehagä rä rwo thuku na ndå rä warora nä å kå hehagä rä ra we å gacoka å koya kanua igå rå kuganga wendo mwä na wendo mwä na u na inyanya na ndagika 29 reke twambe tukanie kä haha tukire ona korwo kä kana kä na no tutingagä rä ra mbara ciene rä tutikwenda maå ndå matarä na njä enda special Joyce wa mama nitamokwa wa rwembo rũrũ ũhanyũkie we waitherero kĩa Mũrang'a rwĩmbo nĩ kwendia tũmenyere ta igana no wamũne mwĩra ndamũnengera abulĩ ndũkamake na igana tene ngũthiĩ hathara tondũ ona rwĩmbo rũrũ nĩwe rũrongoreirie bata wakwa nĩ ndũmĩrĩrie mũkinyĩre aiguoro igana rĩtingĩndarĩria mwĩre atige kwaragia ndeto ciakwa njũru na kũnjirithia gũtuanĩra nĩ kwa Ngai nĩ niĩ njũĩ ũrĩa njaragia na Ngai wakwa atigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota tigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota Ambitious Alice geithia timu Joy wa Macharia mũno ndĩrerirwo augaga atĩ ndaraga mũgithi na thithi ndarĩ wa kũria gwakwa ngomagarĩ mũnjũrĩrie kana we wake itarutaga atinatinie mũcara ũrĩa batiĩ kũndĩha ngurubu ĩrĩa njeraga nayo mĩũrangia kĩ na gũtikĩrĩ miatĩtĩ cia kũmĩingĩra kanua koru kamĩario mĩũru ya ndeto ciao aruti ũmwe amarĩkagia na mũraini mwĩre atige kwaragia ndeto ciakwa njũru na kũnjirithia gũtuanĩra nĩ kwa Ngai nĩ niĩ njũĩ ũrĩa njaragia na Ngai wakwa atigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota tigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota mũthuri Timothy Ndinongo wa Kamande atĩ wahiũwaina inarauga atĩ ndĩramakire atĩ ona gĩcagi gwitũ nĩoĩ na nĩ imbacitũ aramagwetaga na marĩtwa kũmakania nĩowaine mũno na kĩmakia mwanake ũrĩa twarĩ ndogo ndĩbura imarĩ ũkiuma kuo kwa mama ndũkariganĩrwo nĩ kũmwĩra kanua gake nĩ ndĩkanyĩra na gũkanyĩra niĩ ndikũhũthĩra kuburi ngoma ya mwĩrĩ yendaga kũingatwo na mwĩrĩ mwĩre atige kwaragia ndeto ciakwa njũru na kũnjirithia gũtuanĩra nĩ kwa Ngai nĩ niĩ njũĩ ũrĩa njaragia na Ngai wakwa atigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota tigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota goita moini kada ciagiraga nĩrauga atĩa Ciro witũ geithia Royce mũno na mwangi wake meka mandora one lady guitar Joy wa Macharia Maina wa Afro Country Studios thank you Vava mũndũ kũnyonera Joy amũria atĩrĩrĩ kana nĩ arengarengire kĩbenio gwĩtwa itherero tondũ ahota gũtũma Ngai matorothia Acaki ĩmũrauga nĩrĩ kũrĩa mwena wa Acaki by the way Ngaro ya Junior atĩ nĩ kũgũkũra njĩra gũka ndĩhumbĩte golden black we Bubuki Arongare with golden black Eureka gesaria Kune the designer jigue golden black
Na ici cia gũka nacio ciĩ guoko. Viko hame. Geithĩka mũno no geithia CEO Thabiti Drops kuna mwena wa Gathigiriri. Ona ndereba wa kũndũ gũgwĩtwo Theta nĩ ageithĩke no gone kũnyonia atĩrĩrĩ. Twathiĩ kũ? Ngai. Ndereba wa Theta Tea Factory. Etagwo Peter Kuria. Geithĩka. No twetereire tuigue. Ate umete nyahururu takuhereria tumenyane na nĩ ũhana heho ya mũciĩ amarĩtwa njĩtagwo Mũiga kana papa wa nyahururu amarika mere nĩ Maina gwitũ mũciĩ nĩ Nyahururu mwena wake dawa Nyandarua wa senetoria Matejago Jororo
umo turume ukirekereria ngwa rais ona ngoro tutirakimenya muno nitwanyitwo kaundu nginya kuria kwa swera no twaigua na twaigua mairo inya kuria kwa wamuragu na nyahururu ikirathimwo turathimanĩrio kuithuothe nginya guikũrũka ũguo kuria mwena wa Njororoku tuke tuikũrũkĩte ũguo nginya kuria mwena wa Karau tugiuke twarũrũkĩte ũguo nginya irathimo itukinyire kuria guothe tũrĩ kana tukuga atĩa we twatigaria ndagĩka 20 nigetha thaa kenda ikorwo igikinya guku ni mucio wa Tugino Tana Inooro FM thĩinĩ wa manene ya kugaganyura makamburu oi wandugu kindu kia muna emo nangetiririoka ngetirihoka nakeihũria kũihũra cũrũ oi wandugu kindu kia muna emo ndangakwĩra tema ingamwĩra tema natema ngatheka ĩtahiti oi wandugu kindu kia muna emo namuoka na nyũkwa muoka na nyũkwa iwe okũnyina kana nĩ nyũkwa oi wandugu kindu kia muna emo angĩoka na nyina angĩoka na nyina mbũri no ĩmwe tũgarũrĩre oi wandugu kindu kia muna emo na rũciũ tarĩu rũciũ tarĩu no mwarunyona mũhenjeko oi wandugu kindu kia muna emo Kamisha kaire tu na shuganya na niya gasheni nyingara.
mwemonolongena nioyoe ukinjariria ngakira wirorire tu na maitho ni maingi ndirikanaga maingi wananduria ngoro tutanakinya kwendana na nikiwonaga rimwe njukaga na ngoma ciakwa wandutaigotingakira wandere irio ngaikia icio ciaku ngai na mania nganja gũgũta mũkũgo ikine mwĩre agatagwo tucukuru no ti baby ora monako ithĩka mũthuri ndaririkana hĩndĩ ĩmwe tũtona tũnini ciko tũnarata kwa rũĩ-inĩ magĩthamĩra mĩjaga narithoni gwĩtwĩrĩtu ndaikarĩte kanyakinĩ nawe na kazini ciaku mũgĩkana mĩtũngi ndatũrĩtwo mũno ciko mũikara thĩ kwĩrorera mwana magĩcanjamũka mũnore mareka wega mamĩtaga na marĩtwa nyakinĩ ngĩrutia nditi ndarogire kuota kĩũrai atĩ nĩguo ngũgũcirĩrie ndathiaga kanitha ĩmwe agemetio na kĩbiro nawe wathiaga ĩngĩ yairigĩtwo na kaiyabau tũgĩwaturũkia mwaka gwitũ gũtiarĩ na ngeca tũkire na ruci wanyu ndingĩrũgia mwaka toro ndagũcaririe na maitho ngĩkwaga nĩ andũ kũingĩha hakinya na yuthi kũina ngĩkũna raini ya mbere tũrĩ mũrigaine nake ngaye hinya tendiaririe mwarĩkio kĩhoya rwĩmbo ũyũ kĩmwĩta mũine nake Enso Chocha ĩmũira ũgũje wanyu arũgama oigire mũkande mwerũ tũgeithĩre twarigainie nũrĩ kũhota mwagi ĩgwire kĩzunguzungu mbaibũ yarĩ moko ngĩte ndonore we wahuririo nũkĩhigo jaketinĩ omũrũmirie na moko mũkenje kũrĩranĩra natukanĩirwo makĩria ndonore twariganĩtie ũyũ nake mũkũrinũ ngĩkĩmũnengera guoko na ndĩmenyete nĩ ũrĩkũ anjĩrire njiganĩre ona maitĩ ĩmũira ithuĩ tũrĩ nawe ciko tũikaranĩtie metha ĩmwe kwĩ mwana ũrĩa ũngĩnani ũyũ ũkĩnjarĩria ngakira wĩrorire tu na maitho nĩ maingĩ ndirikanaga maingĩ wananduria ngoro tũtanakinya kwendana na nĩkĩwonaga rĩmwe njũkaga na ngoma ciakwa wanduta igotingakĩra wandere irio ngaikia nja icio ciaku ngai na mania nganja gũgũta mũkũgo nikine mwĩre agatagwo tucukuru no ti baby ũgũje wanyu arũgama oigire mũkande mwerũ tũgeithĩre twarigainie nũrĩ kũhota mwagi ĩgwire kĩzunguzungu mbaibũ yarĩ moko ngĩte ndonore we wahuririo nũkĩhigo jaketinĩ omũrũmirie na moko mũkenje kũrĩranĩra ndatukanĩirwo makĩria ndonore twariganĩtie ũyũ nake mũkũrinũ ngĩkĩmũnengera guoko na ndĩmenyete nĩ ũrĩkũ anjĩrire njiganĩre Iberia Sarafina Ena Hamis Nakana gako kamwe Lionel Boka na karoho karia nĩ kaingĩra karia ngwĩraga gokaga hĩndĩ oro hĩho ndaigua My work is easy because I use Quicken. aya nĩ tũcokere oro rĩngĩ hau ũguo kwanja waregwo wĩke atĩa
no dunia nga nĩ hiũ mũno na tondũ rĩu mũndũ maũndũ mothe magoka magakũbanĩria magagũkorora onawe rĩ Regeka, waregeka, waregeka tiwe Amerika na wa mwisho kwendwo. MC Njage, producer, Kareke, Dodoneke, Wenake, ke. Mokurubu Soloti. Mokurubu Soloti, Wajose Katumbide. Na wana wendo wendeke, ona wendo wendeke, ukare mweteo, tondo kahitha njaga na kohatige ciaraga, kahitha njaga na kohatige ciaraga. Na waregwa uregeke, waregwa regeka, uthi ugacarie konge, waregwa regeka gutire waire giotoire, waregwa regeka gutire waire giotoire. Mokurubu Soloti. Ameudhiaga moja kwa moja moja kwa moja. Nekekeu nderaigua gekenunga, nekekeu nderaigua gekenunga, kiranunga tandeto cia muhahe, na ndathikĩrĩria ngaigua tarĩ niĩ ngwerekerio. Ndĩraigua mũruke mũru wa njino, wakambera tondũ iniũrũ iraihu, tanjĩra kana ũguo nĩguo ndĩraigua, tanungĩra akorwo nĩguo he mũndũ ũyũ ndawa. Ndũgacogotha mwarĩ wa Wacira, ndũgacogotha mwarĩ wa Tabitha, na ndiorotagwo na kara kamũira, niĩ ndirĩ kĩonereria kĩa ng'aragu cunga sana. Ugaga nitha ũnjiguagĩra, ũgĩkora ciakwa makĩria andũ, ũkamera ũrĩa ndĩ ngoro njega, ũria kokoragwo na ngoro handũ na ndwĩhere. Ũtaiganagia cia kũu wandĩkĩtwo, tondũ wanjia gũcogothanie kũi, ũkiugaga atĩ no ũthitange, ũkiugaga atĩ no ũngunyange, geria kuonie. Niĩ ndathirĩire mbura yure gwitũ, onawe hoya Ngai kwenyuyurio, niĩ ndibicanaga na njoka ũini, iteng'eranagia na ngũkũ nginye nĩ mũhau.
koi nĩ ndĩrakũiguĩra tha ũkĩũrio kana nĩ kũina ũinaga ũkĩũrio kana nĩ kũina ũinaga kana nĩ kwaria sikiriza siandamane ayo na ndaigua ndirega gũcera kũrĩa kwa Winston. Kuna kitu ningependa kujua na cihandĩte wega kenda na ndagĩka ĩmwe. Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkamenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Miaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Atongoria a kĩama kĩa arutani gĩa KNUT marenda thirikari gũtigatithia ũiguano wao wa nyongerera ya mĩcara mbere ya mathukuru mahingũrĩtwo Januari ya mwaka mwerũ. Oho ningĩ no marenda thirikari ĩmatarĩria ciĩgiĩ thama njerũ ya insurance yao kuma Minet gũthiĩ SHA, makiuga marĩ na wagagu wĩgiĩ wagĩrĩru wa kandi ya SHA. Marĩte hĩndĩ ya mũcemanio wao kũrĩa mwena wa Karaũ Nyandarua ta ũrĩa mwandĩki witũ mwena ũcio Peter Mwangi aratũmenyithia. Rĩrĩ thirikari ĩtanyĩtwo gũkinyanĩria thama ya insurance ya ũrigitani ya arutani kuma Minet nginyagia SHA kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa Dithemba. Arutani a thukuru cia mũthingi rungu rwa ngwatanĩro yao ya NAT marenda thirikari ĩmatarĩrie wega ũrĩa mũbango ũyũ ũgũkinyanĩrio. Maugĩte insurance ĩrĩa makoretwo makĩhũthĩra ndĩkoretwo na mageca ta ũrĩa SHA ĩkoretwo naguo, ũndũ ũrĩa marenda thirikari ĩmũrĩke kerĩ mbere ya kũũkinyanĩria. Ota ũrĩa president atwĩrire atĩ nĩakwenda tume Minet nĩgetha tũthiĩ SHA, na nĩtwĩtĩkanĩria atĩ maũndũ macio mothe ma SHA mathiĩ marorwo rĩngĩ na mathondekwo nĩgetha mwarimũ angĩthiĩ thibitarĩ agathiĩ athondeketwo na ihenya, maũndũ macio makorwo magĩrĩire. We have the implementation of Public Officers Medical Fund Scheme, which is starting in the month of December, on December 1st, taking over from the previous teachers medical scheme, which is coming to an end. As a union, our work is to monitor to ensure that the gains that the teachers were getting in the previous medical scheme is not lost, and any additional gain that the teachers can get is also given to the teachers. Marĩtie keheri-inĩ ka mũcemanio wa ũrĩa ũtabanĩirio taũni-inĩ ya Orokarao, kũrĩa mathingatĩte thirikari gũkinyanĩria ũiguano wao kũhĩtũkĩra CBA ya mwaka wa 2021 na 2025 ũrĩa warĩrĩirie kuongererwo kwa mĩcara yao. Oho no morĩtie arutani a memba kĩama kĩu kwĩyandĩkithia na mũbango wa nyũmba cia raithi nĩguo Boma Yangu ta ũrĩa merĩga kwĩrĩrwo nĩ President William Ruto nĩguo magunĩke. Nĩ ũhoro ũrĩgie mũtwandĩki wĩtagwo Teacher Service Commission, twakĩarĩria ũhoro wa promotion ĩtuĩke nĩ kaũndũ kaumanĩrĩte biũ atĩ mwarimũ mũnene wa primary school ndakahingagĩrĩrio D1 auma D1 athiĩ nginya D5, tondũ rĩu nginya wĩra wake nĩ ũingĩhĩte mũno nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra nginya mathukuru marĩa metagwo junior secondary, junior school marĩa metagwo junior school, tondũ head teachers acio no marũgamagĩrĩra mathukuru macio. Every teacher get in whichever part of the republic where you are, register with the housing scheme through what we call Boma Yangu, so that we can follow up on the directives that the president had given of the 20% allocation for the teachers. Maũndũ marĩa magũtũrehete gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ megiĩ kũhaicio
ngathi kwa arutani maundu megie ugima wa mwiri wa arutani na no twerekeire kinya ithurano iria iroka mwaka uyu ungi no tukite gucira nigetha tuheane mwerekera uria tugukorwo naguo. Ngiriboti Inoro FM kuma tauni ya Orkarao guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Atongoria hamwe na nyiti itemi sekta-ini ya ukui kuria kaunti-ini ya Uasin Gishu ni matogirite ikinya ria thirikari ria kuruguria wararamia wa barabara ya Rironi guthie kuria Mau Summit na Ikuru moigite barabara ya wararamio ni kuhuthia mithiire hamwe na kunyihia hathara ya mitino iria ikoretwo ikihanika mahinda kwa mahinda kumana na ukunderu wayo. O ni moritie thirikari itikirira mwako wayo ndunarugama niguo guthengia nganja iria cina namba nene ya muingi wa kini wayo. Mutongoria wa bururi William Ruto no raruguriria waki wa barabara ya mothe waira akiranira igwakwo rungu rwa miaka iri yukite. Sarume Murugi ari na uhoro uyu makiria. Makiaria guku Eldoret County-ini ya Uasin Gishu marauga ati hamwe na guteithiriria kunyihia mitino ya barabara ningi barabara iyo ni guteithiriria hari gukuria wonjoria matura-ini matiganite. Dual carriage ino irakwo kuma Rironi guthie Mau Summit o nginya Maraba. Bara iyo thengia wa kugitira kana kunyihia mitino ya barabara ri ni karamia wonjoria wa guka icigo cia Western. Reke president atigirire riu ati ni turona matinga bara-ini, ni turona ngari bara-ini, ni turona bara yanjiriirie kwenjwo no ti kwirirwo. Amwe riri angihota gwaka bara iyo kihinda-ini giki ya wathani-ini ri no gicenjie muno muonekanire wa uteti wa bururi uyu na no aririkanwo ni kaundu ga gwika tondu makia gwaka barabara nene teyo no imuhe ngoga njega muno thiini wa bururi witu. Gatagati ga tauni barabara ni koragwo ikunderete ngirigithania na uria na hamwe na uria wa annex ukoragwo ugakinya road block ha gatagati hako hecekehete muno tondu ena ni highway na barabara ino ngikorwo etagwo Trans-Sahara ni yagiriire yararamia barabara ingithondekwo wega ningi no gukoragwo i sawa muno. Ona kuhana urugo ni maroria thirikari gutigirira ati waki wa barabara iyo ni wakinyaniria ikiro iria ciagiriire hatari kuhuthirwo uru kwa mbeca cia thirikari. Thank you for the dreams of the government, also for the new roads, especially heading this particular direction. May that particular dream be realized very soon, that we have roads that are bigger, that are safer, and that are better built. Not roads that are built this year, and next year you find that the roads are completely and not roadworthy anymore. Let us pray that the contractors will do quality work, not just the government's money. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mweri-ini wa Dithemba uri munyiti ugeni Qatar ukungwire no kenerere mambura ma mweri uyu Doha Qatar. Wina dora 1385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wicanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ukenere barbecue dinner, wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini, Adventure Park, ugerere cikaro-ini cia unduire cia Souq Waqif. Wiharirie kwamukira iheo mwaki thabara-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Citizen Duca, the home of discount. Massive savings every week with Citizen Duca and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discount. Ini uri waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaigua itari na mucamo mwega ona kana ukona mutu wiyuire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino ni mitu ithondeketwo na ubaciriri munene na ikuheaga cabaci horo ona ciina mucamo mwega. Kumenya maingi megie mitu ya kuma Palea Millers, nyitanira na Jeff Kuria o rucini tukihagaria. Zatatu, kama unatafuta pani aina ya non-stick
Make Hiyo Eco your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM. Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari, wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe, kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ, tabarĩra-inĩ ya Hagaria, kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2#. Wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kade. Na tũrĩkĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ tondũ ithaa nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria atĩ andũ arĩa mehokeire andũ magũgũkwĩra twana twaku tũrĩa wendete mũno tũgĩthiĩ cukuru kana we mwene rĩ ona kana andũ arĩa wendete mũno aciari aku hau ũguo nĩ andũ mabataire gũkorwo mena wĩigĩrĩrĩki onawe ũkiumagara ũgĩthiĩ tũmĩhango twaku rĩ andũ mena wĩigĩrĩrĩki no ũngĩhoka gũkua na tondũ ti ingĩ mũno reke ngũiguithania na meha metagwo Wigo nĩ andũ makoragwo mena njĩra njega na tabarĩra njega mũno cio kui nĩ athũrime nĩ ehokeku na ndereba ao makona wĩigĩrĩrĩki na customer nake nĩ matigaga nĩ onaga cashback agĩthiĩ thabarĩ na Wigo angĩkorwo ndũrĩ ũraiguithania nao tatengera harĩa Play Store kana App Store kana ngũndũ na maũndũ macio mothe wandĩkĩrĩtwo Wigo tũme kũrĩ namba 20425 onawe ũkuona camba Wigo let's go nake mũndũ ũrĩa ũkũigua nĩ akinya handũ nĩ ahatĩkwo na nĩ mũruti wĩra wa thirikari nĩ ngwenda kũmũnyitithania na MyMobi ĩno nĩ njĩra nguhĩ ya kwĩgwatĩra ngombo na thimũ yaku ya guoko na ruo na mĩtũkĩ hatarĩ maratathi referrals payslip ona kĩndũ gĩgwĩtwo kana kĩndũ gĩothe ũrabatara nĩgetha ũheo ngombo thimũ yaku nĩ njiganu na nĩ ũkuona ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 mũndũ o wothe wĩ rũhonge-inĩ rwa thirikari rũhonge-inĩ o ruothe rwa borithi o kũrĩa guothe ũngĩkorwo kĩrĩ no ũtangĩkĩrwo nĩ ũndũ wa kaũndũ kau twĩtaga ka emergency kũgerera MyMobi Civil Servant Emergency Loan wahihinya *531# ũgwĩtio rĩtwa rĩaku payroll number namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya kĩbandĩ gĩa bũrũri maũndũ macio nĩ maiganu no kwĩyandĩkithia ihinda o rĩothe ona kana nĩ ũtukũ kana nĩ weekend kana nĩ mĩthenya ya thigũkũ na mbeca ciaku cione ona ruo na mĩtũkĩ marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie na ikurengwo mũcara-inĩ wa mweri ũyũ ũkĩrũmĩrĩire MyMobi nĩ njĩra hũthũ na ya kwamũkĩra ngombo na nĩ igaga thiri cia mũndũ ti kwĩragwo nĩ mũthigari ũrĩa ũkoragwo akombete nginyaga payslip gagathira atĩ kana mũndũ ũrĩa ũkoragwo ekĩo ti mũndũ ũtinda akĩheana ndeto ciaku kana kuga atĩ nĩ erwo arĩhe thirĩ witũ ai MyMobi quick cash bila drama uko sorted wahinya *531# maũndũ magakorwo me mega kwa hivyo sasa mikahuru ĩrĩa ĩkurĩke ndũgatĩkĩtũkwo nĩyo nawe mũndũ wakwa nĩ kwĩrora ibindi ciothe cia gũkũ bũrũri-inĩ ibindi cia mathekania blockbusters telenovela na rũthiomi rũrũ twĩkwenda mũno makĩria rwaku rwa Gĩkũyũ na rĩu no wĩhotane kĩmanjĩka kĩa mbeca kwĩrora Jipange na View sasa kwĩna 50,000 kwĩna 500,000 ona no kũrĩ milioni 2 ũgũsubscribe kwa View sasa ũkũregerera kũrĩa gwa paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku coke ũhũthĩre ciringi ciaku 50 na content ĩrĩa yothe wĩrirĩirie kuona ũikare hau rĩu ũkene na ũcanjamũke amũkĩre point 60 na hau nĩho ũkũruta ũhotani waku ndũgĩtonye kuo maita maingĩ ũtora kwahotekeka wĩrorere nyingĩ ũtora kwahotekeka ũũ nĩ mweke waku njĩtĩkĩrie nĩ gatarabo nĩ BCLB license number 0000276 na no tũragĩchangamka nĩ ũndũ wa Chrissy gũkũ nĩ kwa Inoro tũkoragwo tũtongoretie ha ũhoro wĩgiĩ gũkũiga mbere maũndũ-inĩ thigũkũ no nginya tũngĩkĩrĩa na ĩkorwo ĩrĩ thaka na tũrakũria we mũthikĩrĩria witũ kana nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ceceni ya Inoro FM mahinda-inĩ mama Christmas Inoro FM tũrarehe kĩhĩtahĩtano gĩa changamkia Chrissy promotion harĩa wĩna mweke wa kwĩhotanĩra thĩinĩ wa tabarĩra citũ ciothe o mũthenya wĩna mweke wa kũinũka na mũkahũro wa mbeca baribari yani makiri ma mbia ũkũingĩra kĩhĩtahĩtano gĩkĩ woya thimũ yaku ya guoko hihinya
*236*2# ucokie ciuria wigire draw-ini na wihotanire mbeca baribari orora cokie ciuria maita maingi no gure hotanira mieke mingi ya kwituika muhotani na angiko ni ugeretie ria mbere coka ho keri gatatu nginya hindi ri urigwa maundu maku ni maikara wega na mabura ma Christmas utahambirio mwago kuma ku gwa ceceni ya Inoro FM tuthiete tuonete andu aingi muno makoretwo makiuma kuna mukahuro ina thigu kwiga giuka igite ona ithe nduragenda ko ina form *236*2# tuika muhotani cio thino igũkwire meciria na gĩtiga kĩingĩre mũndũ utakinyĩtie mĩaka 18 gũkũ ndarendekana na nĩ gĩtĩkĩrie na ikahetũkio nĩ BCLB license number nĩ 0000297 mũndũ ũkinyĩtie 18 and above hau nĩho tũrĩ muciĩ wa ũtugi Otana Inoro FM gĩthaa gĩa kũinĩkĩrĩria tabarĩra ya gũcina nĩ ndĩrona tũrathiĩ kũrĩa nginya kwĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Maria nake akiuge kaunti ya Nyerere tũtiagĩkira mũno kandi twawakira mũno Ikwegeria ndegeragia muciĩ nĩndatwĩte itua ĩmbere wĩ mbere ĩna thayũ wĩ sawa ũndũ ũngĩ wa bata wecabia ngoro ũndũ ũngĩ wa bata wecabia ngoro ya wa Maria wanĩwecabia thito ya mũtũrĩre wakwa nawe mũberethi ngoragĩra ikeno cia ngoro ndagũcagũrire gatagate kaige etana noito igagotirika etana noito igagotirika tene tene wendo sabia kwa wegoro muno baby madienda gokenyuma ikure tuko na muthenya tweke ndo kimwe tuko na muthenya tweke ndo kimwe sabia ngoro ongeithira kĩrĩa kĩrĩ ngoro ndingĩmenya no hingagererio nĩtuaga mĩkwa ũngĩkũingĩra na ta marurume ũngĩkũingĩra na ta marurume hĩndĩ ya mbura nohoyagĩra ndũkanathũkio nĩ andũ a mũcene arĩa moĩ gũka mĩciĩ-inĩ yao ĩkĩmomoka angĩ makwĩraga ondige mwendane na matio endari wendo leruo na matio endari wendo leruo muno muno wendo sabia kwa wegoro muno baby madienda gokenyuma ikue yeo tuko na muthenya tweke ndo kimwe tuko na muthenya tweke ndo kimwe sabia ngoro kirisha kwa igacoka kinyi nĩ wanyingĩrire maĩ-inĩ ndari ndũkandekie bara na maĩ mairũto-inĩ ndũkandekie bara na maĩ mairũto-inĩ mwendwa gũkwĩrĩra maũndũ mega na magoro mũnyeni ikũiganu ta gũkũhe gĩtĩo na gũkwĩhoka ũrie mwene nyaga ũrathimĩre mũciĩ mitego ya ngoma ethie kũraihu mũno mitego ya ngoma ethie kũraihu mũno na ithuĩ wendo sabia kwa wegoro mũno baby madienda gokenyuma ikue ũtukũ na mũthenya twĩke ndo kĩmwe ũtukũ na mũthenya twĩke ndo kĩmwe sabia ngoro
Alex wa jamii Pishori ona andå kä geithäke na nje ciothe ya kå rä a kwa må cere na ngwä raga å kangäithagä ria njirani na hau å gwä two Njirå Mkombozi må thuri wa batae muno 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 sana. Na koma gukirugwo wendore kogere wanja asami omwene agathie no mwene agatigo uri ukahene kuigirira ngoma wekori mukoigane ngoma muru riria kaona kokera ngai atia wekori mukoigane ngoma muru riria kaona kokera ngai atia ciano keganirie ateonia nduria wego ciaranja na kiria mariaga ndumenyaga ateonia nduria wego ciaranja na kiria mariaga ndumenyaga Philip Waril Image geithiria Jerry wa uji pesa cia kuona nyoko andare asiona Osara wakune wakuna hiki Nakwiria methokeni arome areange Nakahaya gasaini diegesagi Nakwiria methokeni arome areange Nakahaya gasaini diegesagi Kere otaga nukora thimo Wetia mbisa cia ciano keganirie Ateonia nduria uwego ciaranja na kiria mariaga ndumenyaga ateonia nduria uwego ciaranja na kiria mariaga ndumenyaga Samboro igwa gicunjä kä u ta kä ingä hä te må no statistics irauga atä 2022-2023 Koringora murango keigaga Doge masaririo nareka kä ruka gä kä gä akinyä te 8%. murango keigaga Doge masaririo nareka 2023-24 wetia mbisa cia ciano keganithie ateonia nduria uwe ndari cia 2023-2024 iroiga kä ruka gä kä kä andå gä kinyä te 16.75%. Twenty 2024-2025 na ndä rä rakä hinga 39.5% nä kä o kä ruka kä ateonia ndå rä a uwe nä kä gä a tå rä andå a Ngai tå tithiäte wega andå a Ngai Morotaga nginya ngũkũ cia thoguo na cabi cia ngari atĩ ũthĩnjĩrwo ĩmwe na ndũrĩ kĩndũ oko makuĩire na mũrukĩ wa thigara na njohi na ndũrĩ kĩndũ oko makuĩire na mũrukĩ wa thigara na njohi kĩrĩa ũhotaga nũkũra thimo wetia mbisa cia ciano kega
anaitwa mtoto wa Kiambu. Nasemaje? Wanja asali. Nyoko ya Jerry. Geithia Maina wa Afro Studio. Kaka wa Jerry. Salimia Karis. Hapo. Taruru ni rwenda garuga igirerwo rungi rwa muthuri nigetha matigatuike ona ni ngwataniro ya atumia nyitanite ona ni tumui makinyirerwo ni handu heho ni macaragia mawakiri ni matwaragia athuri kama mbere acio ni athuri ni mathuranagia ndeto na ngorwo thutha uyu ri Muhoho wa Engashura. kwina ngeretwo tu Urio Kagemi. Jina tu Lydia Moses Mwangi. Jina tu Cheza. Wala ni watu bure tu. Okamuve. No korwo ni ukuga uria marenda kuigua. No riarete na ngira odie ni roiga. Muhana gicunje kinene uguo kwerwo ni wanja. Shida iko wapi? Stop taking meeting notes and Soke wa Kenya ino wa kuigereza. Niwe oe
Reke tukirero hau tondu twakiria hau ni he kunyitana i. Joyce wa mama ndani ya Wisdom Studio. Nadira kwa wathire atia wenda witũ ũkĩharagana na rwĩmba twaina rũmwe kweri gũtirĩ ũndũ tũraga majekerire ira makarokeragia gũthoma ngaremwo meseji wa andũ magĩra na mbica ndiciroraga ona wĩra nĩ wakĩnemire keragia kũruta ngaremwo hoyaga Ngai andeithie kĩũndũ gĩkĩ kĩnyume. Kariũki wa Comfort Homes ũrĩa kuo baba. Yekakatariganĩra tondũ ngeretie ngaremwo nĩ ndawa irĩkũ ingĩhonia ngeretie ciothe ikarema. Gwĩkatia ngoro nĩ hũthĩru aroro nĩ rũnene bado tuĩkĩte mũrigo ũnditũhĩire ngacua. Ona wĩra nĩ wakĩnemire ngeragia kũruta ngaremwo hoyaga Ngai andeithie kĩũndũ gĩkĩ kĩnyume. Wachira wa Maguna Hotel Nogras Wito Murang'a. Katane kĩndũ kĩa goro na gĩa thũra gũthigithio hana waya cia thitima irĩ kũnyitana nĩ mwaki. Nĩ wathigithirie ngoro yakwa kĩndigĩra thĩna thiaga ngĩyaragĩria ta mũndũ wahũgũire. Ona wĩra nĩ wakĩnemire keragia kũruta ngaremwo hoyaga Ngai andeithie kĩũndũ gĩkĩ kĩnyume. Jari Mosebe wa Global Events ũraigua atĩa? Wĩciragia ngoro ĩkainama mwĩrĩ ũkaihũra kĩgĩmbĩ ngarie gate mwerekera ngĩkoraga rainĩ thĩiniĩ. Hihi ũyũ nĩ mũnyaka kana ngũĩta mũtino kwĩ maũndũ ndĩciragia ngona ta ndakĩrogirwo. Ona wĩra nĩ wakĩnemire keragia kũruta ngaremwo hoyaga Ngai andeithie kĩũndũ gĩkĩ kĩnyume. Karema wa Expedition Safaris ũratwara na nyukire. Katondanĩrĩ mathagu nĩ ũmbũkaga no komba ũyũ witũ nĩ wombũkire na ũgegĩthie mairĩria. Kuma haha thiĩra kwanyu gĩcagi ngakore aciari aku nĩguo ndĩkĩmamenyithie nĩ wahũranirie hama. Ona wĩra nĩ wakĩnemire keragia kũruta ngaremwo hoyaga Ngai andeithie kĩũndũ gĩkĩ kĩnyume.
nakorwo nĩrĩ ũrĩa thanire mbere na nokĩo Ngai oigire andũ maikarage marĩ gũtũũra wiki ndiwa mũndũ na gũkĩrĩ ũguo ĩndĩ maũndũ mangĩ magũkũthĩ no makũboci ũkĩrikania mĩbango-inĩ yanyu yothe ya future gũtirĩ handũ kwĩranaga atĩ nĩ mũgatigana certificate ĩkoragwo na expiry date ithe wa Njenga nĩ maũndũ maingĩ tarĩnda kwĩra gĩtaũ witũ kuga atĩ njokano na mũirĩtu ũcio no ta kũnjĩra njoe death certificate yakwa ithe wa Njenga kuga atĩ njokano na mũirĩtu ũcio no ta kũnjĩra nyanjie kwandĩka obituary yakwa ati alikufa tarehe na hata siku lini kai acha hiyo kigokitoro gutire ndikiri kiahotana na kemukiri nacio riro tiagikuago nacio nĩ maita maingĩ wanajuria nĩ kĩndũraga coro ngaga wakuga no nyonete na kaba ngumbũrĩre gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gwĩtĩkagĩra mahĩtia mistake yakwa ndacanũkaga yaku ĩkoma ndarũgĩrĩire koiga njikaranie na mũirĩtu ũcio itamũrĩmĩire hau nĩho thĩna wanyanjĩrĩirie gĩtaũ witũ kuga atĩ njokano na mũirĩtu ũcio no ta kũnjĩra njoe death certificate yakwa ithe wa Njenga kuga atĩ njokano na mũirĩtu ũcio no ta kũnjĩra nyanjie kwandĩka obituary yakwa aya nĩ arĩa na kũrĩa wanjĩrĩte atĩ nĩ maikaragĩra andũ nĩtuĩte bara njĩkagwo macomaco tingirĩte ngatua no wendo ũrũmĩrwo ndamenyaga igĩthira mbĩo ngĩmĩhe tothiĩtagia ngirathi ya iria ndagutũkire nĩ hakuhĩ gwĩkwo ukarabati gũtirĩ kĩndũ nyarari ĩno yendaga gwakwa ĩkaga gwĩtungumania wĩra ndarutaga wota ndigiri na tinda yakwa ndĩumbe wega noguo ngũkenie nĩ andũ anja mũrĩ kanyama mami atarĩ wao gĩtaũ witũ kuga atĩ njokano na mũirĩtu ũcio no ta kũnjĩra njoe death certificate yakwa ithe wa Njenga kuga atĩ njokano na mũirĩtu ũcio no ta kũnjĩra nyanjie kwandĩka obituary yakwa wĩra nĩ wĩra ũrĩ o Bosnia yatukanĩirwo nĩ mĩtuko nyingĩ na sarakasi ya madamu anyonete kĩgitĩra kĩhiko nginya ikiothe arĩa twarutithanagia mawĩra makandũ motho ndarĩ hakuhĩ gũikara taka-inĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ goro thĩna gũkĩra thayũ ndacanũka ũguo ngĩcagũra kaba gũikara nyiki ti kwenda gwakwa wanarũmwo nĩ kĩrĩa no ũkĩũywo na kwĩrugĩra rĩu gwatuĩkire ta hombe yakwa gĩtaũ witũ kuga atĩ njokano na mũirĩtu ũcio no ta kũnjĩra njoe death certificate yakwa ithe wa Njenga kuga atĩ njokano na mũirĩtu ũcio no ta kũnjĩra nyanjie kwandĩka obituary yakwa kwĩyũraga kujimaliza wewe eo stailo ndĩngĩhota ndiacaria mũndũ anakou kwao arĩa mahũraga ta mboco anahithũkĩrwo anajifichio inie nĩ waigua kũrũga kuna kujihithĩrwo na kũhuthũkĩrwo ukarabati
na kigeithagio turi o hau handu-ini ha wendo muingi matakiri ndureke twambe tuteme mohoro mohoro-ini maitu ithari kihanda Ng'ang'a wa Njoroge aroka gututamburukiria maya na mangi maingi. Arutani marenda thirikari imataririe ciĩgie thama yao kandi-ini ya ugima wa mwiri wa SHA. Gĩtang'a kĩmwe kwĩyumĩria gĩkĩenda kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩmwe gĩa thoko ya Umoja tu gũkũ Nairobi, na ndereva ũmwe wa rori gũkua kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara mwena wa Kĩharũ kũu nĩ mwena wa Murang'a. Nĩ ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ, Ng'ang'a wa Njoroge nĩ ũkorwo agĩtũtamburũkĩria ikĩhanda thaa 10 atigario ndagĩka 12. macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtamburũkĩria ithari handa. Na kuo gũkũ no tũrathiĩ tũgĩkũnjũraga wendo ũkaitha wa ciko waka waka Sambia switi wanyanire ona tegerero igenyo ngomanda ritheru tutitikithia makumbi maiyore tianeto na tugutarania mothe ngai ndakomaga iyorero ni thayo ndirio ngena wetu nyario yano ndigatome sitio gikwengoro reke matutigio matukoririo Soeteirie usiti wanyandire ndigwagerongero yakwa mbona mutharaba ithito cia maringaga kaonia mĩrimũ ũrako getiga kuga mane wanyandire iyorero nĩ thayũ ndirio ngena wetu nyaria yano ndigatome sitio gĩkwengoro reke matutigio matukoririo Makwera muthini karo kameraga iki kia mundu kiiyitwo gugatuika nenie kiria kinini nyonaga nduri wararira iyorero ni thayo ndirio ngena wetu nyario yano ndigatome sitio gikwengoro reke matutigio matukoririo my sister nyingi sitare maguru nikorero gakwire ati tene twari ndugu kwire mathina ririire moko-ini manie kenda unigacokia ria indo iria twina cio iyorero ni thayo ndirio ngena wetu nyaria yano ndigatome sitio gikwengoro reke matutigio matukoririo tondu thahabu iria njega icinagwo na mwaki uria ndari muyu biu werwo ndikiuma nimere we niwe ndambire mamenya ndwendete njuku no gutumia kanua iyorero ni thayo ndirio ngena wetu nyario yano ndigatome sitio gikwengoro reke matutigio matukoririo hau Saitani ari nyoka no ni agitwikire mundu memenyagirire arata nao mekwenda gicungi kia ngoro niguo menye mukuri na muguteteri iyorero ni thayo ndirio ngena wetu nyaria yano ndigatome sitio gikwengoro
makoigwa reke magotigio magũkoririo hau saya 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 ale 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 ai eta go ithe wa cikona ndaumagira na rumwe imagira na ta igiri kana ta ithatu uguo sasawa tweterere hacohi hakinya na tumwakirie microphone hau we tira ndikagia na muka uciararaga githie no tuko ondaimbeka kagwa ceko imboria na no agikorwo thite kwanyu tondu ari kanua thumu mururu wona ndamenya matukwĩumbe mũrĩu Ode tiere arodoro ikaraga irima-inĩ rĩa mũnyũ o harĩa mbũri cireagĩra rĩrĩa ciatua kũrĩa gacimakia ndũkareke tũnũhe wendo tũhũ nĩ twĩte na rĩtwa rĩa Ngai arotoma cindwe sana rũingĩraga harĩa hoi he handu gukinya rucenjie marire ki njaro ai gwetereire njigue uria wikiraga vocals mundu eringagiriria ta ithuĩ au nĩho Ngai aikaraga twamuhoya tũheo mĩrĩru twehererie magerio mangoma tuthambie na thakame ya mũriũ na twembete wendi wake twakire mũciĩ andũ mekwĩnogio tũhũ kĩnyite guoko rĩu tũinũke tũgatũranie tigana na andũ ndeto cio ndaritinyaga ũngĩmetĩkia switi nĩ wora tugakoroge mũthingi witũ tondũ niĩ ndari nowe nyendete mekwaria na matũtigio hamwe sweetie ndio hiyo sasa Saya na ũngeithĩrie mũgũra wa Karoiro waka ana mũcene ae sweetie
Umarire njaro nduka mathikiririe Ana musende ae CTA Umarire njaro nduka mathikiririe Maragia kwene kwa keagai Umarire njaro nduka mathikiririe Maragia kwene kwa keagai Umarire njaro nduka mathikiririe Wewe Maugaine waka waka Aya Waka mawa Ikonyazo tu Acio githemba kiria makuinira ni monania moka kwanduka and nothing else. Wagithogore ke ngwire. Yes, sir. Ringi ndukanageria guthithimura mwiri waku githemba ki. Rwimboru thakaga ona ndewika guku racuria ito go sometimes ndewika reke ngwire rutingiurira thi niguo kwanja hau he mutumia ucio no igua ni haronekana hari hakorwo nona mutumia wehitire ati kagia mundu ati mundu ucio ndakagia muka ni njigua ndurite kakwari tena muno ri etha he mundu etha wetereirio twire hatiagaga Rwimboru ni ruthiti muramwire Astore kauga kamenya na icio kimi ngagithogo ni ndikuhe behind the ten niguo ona ithu twakinyitanira na tutamwicindwe sana hena mundu augite kadi ino ya ngaru ama hai ikaimota mwiki ati wacio no nurakiona hari yakinya riu umuthi tigana mataro mikiona angimenyitirira uguo tamaiki buratha na wendo muingi kugeria kumenyerera tondu ndiendaga ingigeria hanini gugutihika ngoro ringi tondu ni ainamite mwaka urariho ngoro aya ni maundu mothe ginya mwiri nyamwiri aiguo tikira kwirwo uguo nona ciugo icio mugure araria nacio oinamete ngoro nginya mwiri mutire una gasavi etindika ucio ina magoro nginya mwiri re kuru waigua kiugo uguo ri kubaya kwari kudu hapo tumenya masa nayo sababu Mungu amepaka so nigo ndakwira ringi Rwimboru rwavoidage ni rwavoide ni rurarehe mawigwi kurani uthake ku ni undu wa mutumia ucio no hakinya mutumia ucio kamba kwaria akahituka abotige njigue to ni icio ni ngwiro ni mugure history ni gukuhe andathi na nduka na ni yakinya 10 no kamande wake ai kwemera ni yaku na weta wa muthoni ni inye mandutire bathine ndari ya miango ire ndiaga nyumba njoroge ni wa irio rukuonga ni aracitie na gatinia kiande kweri wa mbũringũrũ ndetiaga tũ wa maũgũ nĩ thengio ndeteire twarĩire gatũnyũ itikanyuma kĩongo gĩtukanĩria njoyu ngĩmenyorirwo nĩ rĩkũ mũkũri no akĩhitha bangi woikĩre mba-inĩ kana ikĩndarama-inĩ na nyite mũthĩgi no ũcio ngĩmenya tiga ngitĩire cia borithi ithiaga na thaha ire ndĩaga nyũmba njoroge nĩ wa irio rukuonga nĩ aracĩtie no ũngĩ no wakĩrĩa no waguo nĩ gĩkunga kana augaga gĩkunga nĩ wa anyway nĩ thaiko reke ndigane na gĩkunga wenda ũhoro wa gĩkunga no anjĩtĩre athuri a kĩama ndikwenda rĩu rĩ thaa 10 nĩyo nĩ yarĩkia kwĩhanda ona ĩna ndagĩka ĩmwe reke tũthiĩ kwĩ ng'ang'a ĩtihega tũthiĩ kĩng'ang'a nĩgetha tũke twandũke tũke tũteng'eranie tondũ wa rĩrĩ nĩndĩrona twĩkĩranĩtie nguo opposite kũgeria gũcanganisha macambĩki no nĩ maramenya ũrĩa maramenya hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ thaa 10 twambe twamũkĩra mohoro na njĩra itheranĩte gũkũ nĩ kwa Inooro mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana
kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro hwaini. Arutani marenda thirikari ĩmatarĩrie ciĩgiĩ thama yao kandi-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ya SHA gĩtang'a kĩmwe kwĩyumĩria gĩkĩenda kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩmwe gĩa thoko ya Umoja tu gũkũ Nairobi na ndereba wa rori gũkua kũrũmĩrĩra mũtino mũru wa barabara kũrĩa mwena wa Kiharu kaunti-inĩ ya Murang'a hwaĩ-inĩ ũyũ. Shamba tulipatio ni Kanjo 203 na Kanjo ikakubali tujenge na tukajenga na tukapata kibali ya hii shamba iko hapa. Angehota gwikwa kabara yo kihinde-ini giki ya wathani-ini ri no gicenjie muno muonekanire wa uteti wa bururi uyu na no aririkanwo ni kaundu ga gwika tondu makiagwa kabarabara nene teyo. Otoria president yatwirire ati yakwenda tume minute nigetha tuthie SHA na twetĩkanĩrie ati maundu macio mothe ma SHA mathie marorwo ringi na mathondekwo nigetha mwarimu angithie thibitari agathie athondeketwo na ihenya. Pigana na kuwakisha moto kwa barabara haitasaidia. Tukawaambia the right way and the right channel. Tuko na MCAs hapa na tuko na serikali hapa, hoja zao zote zitawasilishwa the right place. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ mukĩra ngeithi ciakwa na ngũnyĩte ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na meane mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ĩthiranĩte njetagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Atongoria a kĩama kĩa arutani kĩa Knut marenda thirikari gũthingatithia wĩiguano wao wa nyongerera ya mĩcara mbere ya mathukuru mahingũrĩtwo Januari ya mwaka mwerũ. Oho ningĩ no marenda thirikari ĩmatarĩrie ciĩgiĩ thama njerũ ya insurance yao kuma Minet gũthiĩ SHA, makiuga marĩ na wagagu wĩgiĩ wagĩrĩru wa kandi ĩyo ya SHA marĩtia hĩndĩ ya mũcemanio wao kũrĩa mwena wa Karau kaunti-inĩ ya Nyandarua ta ũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratũmenyithia. Rĩrĩ thirikari ĩtanyĩtwo gũkinyanĩria thama ya insurance ya ũrigitani ya arutani kuma Minet nginyagia SHA kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa Dithemba. Arutani a thukuru cia mũthingi rungu rwa ngwatanĩro yao ya KNUT marenda thirikari ĩmatarĩrie wega ũrĩa mũbango ũyũ ũgũkinyanĩrio. Maugĩte insurance ĩrĩa makoretwo makĩhũthĩra ndĩkoretwo na mageca ta ũrĩa SHA ĩkoretwo naguo, ũndũ ũrĩa marenda thirikari ĩmũrĩke kerĩ mbere ya kũũkinyanĩria. Otoria president yatwirire ati yakwenda tume minute nigetha tuthie SHA na twetĩkanĩrie ati maundu macio mothe ma SHA mathie marorwo ringi na mathondekwo nigetha mwarimu angithie thibitari agathie athondeketwo na ihenya maundu macio makorwo magĩrĩire. We have the implementation of public officers medical fund scheme which is starting in the month of December on December 1st, taking over from the previous teachers medical scheme which is coming to an end. As a union, our work is to monitor to ensure that the gains that the teachers were getting in the previous medical scheme is not lost, and any additional gain that the teachers can get is also given to the teachers. Marĩtie keheri-inĩ ka mũcemanio wa ũrĩa ũtabanĩirio taũni-inĩ ya Orokarao kũrĩa mathingatĩte thirikari gũkinyanĩria ũiguano wao kũhĩtũkĩra CBA ya mwaka wa 2021 na 2025 ũrĩa warĩrĩirie kuongererwo kwa mĩcara yao. Oho no morĩtie arutani a memba kĩama kĩu kwĩyandĩkithia na mũbango wa nyũmba cia raithi nĩguo Boma Yangu ta ũrĩa merĩga kwĩrĩrwo nĩ President William Ruto nĩguo magunĩke. Nĩ ũhoro ũrĩgie mũtwandĩki wĩtagwo Teacher Service Commission twakĩarĩria ũhoro wa promotion ĩtuĩke nĩ kaũndũ kaumanĩrĩte biũ atĩ mwarimũ mũnene wa primary school ndakahingagĩrĩrio D1 auma D1 athiĩ nginya D5 tondũ rĩu nginya wĩra wake nĩ wĩingĩhĩte mũno nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra nginya mathukuru marĩa metagwo junior secondary junior school marĩa metagwo junior school tondũ head teachers icio no marũgamagĩrĩra mathukuru macio. Every teacher get in whichever part of the republic where you are, register with the housing scheme through what we call Boma Yangu, so that we can follow up on the directives that the president had given of the 20% allocation for the teachers. Maundu maria magũtũrehete gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ maundu megiĩ kũhaicio ngathĩ kwa arutani, maundu megiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa arutani, na no twerekeire kinya ithurano iria iroka mwaka ũyũ ũngĩ, no tũgũkĩte gũcira nĩgetha tũheane mwerekera ũrĩa tũgũkorwo naguo. Ngiribote Inoro FM kuma taũni ya Orokarao gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.
Atongoria hamwe na nyiti itemi sekta-inĩ ya ũkũĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ matũgĩrĩte ikinya rĩa thirikari rĩa kũrugũria wararamia wa barabara ya Lironi gũthiĩ kũrĩa Mau Summit kaunti-inĩ ya Nakuru. Moigĩte barabara ĩyo yararamio nĩ kũhũthia mĩthiĩre hamwe na kũnyihia hathara ya mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka mwena ũcio kumana na ũkunderu wayo. O ningĩ nĩ morĩtie thirikari ĩtigĩrĩra mwako wayo ndũnarũgama nĩguo gũthengia nganja iria ciĩna namba nene ya mũingĩ waki-inĩ wayo. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto no rarugũririe waki wa barabara ya mũthenya wa ira akĩranĩra ĩgũkorwo ĩgĩakwo rungu rwa mĩaka ĩrĩ yũkĩte kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Salome Mũrugi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Makĩaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu marauga atĩ hamwe na gũteithĩrĩria kũnyihia mĩtino ya barabara, ningĩ barabara ĩyo nĩ gũteithĩrĩria harĩ gũkũria wonjoria matũũra-inĩ matiganĩte. Dual carriage ĩno ĩrakwo kuma Lironi gũthiĩ Mau Summit o nginya Maraba. Bara ĩyo thengia wa kũgitĩra kana kũnyihia mĩtino ya barabara rĩ nĩ ĩkaramia wonjoria wa gũka icigo cia Western. Reke president atigĩrĩre rĩu atĩ nĩ tũrona matinga bara-inĩ, nĩ tũrona ngari bara-inĩ, turona bara yanjĩrĩirie kwenjwo no ti kwĩrĩrwo. Amwe rĩrĩ angĩhota gwaka bara ĩyo kĩhinda-inĩ gĩkĩ ya wathani-inĩ rĩ no gĩcenjie mũno muonekanĩre wa ũteti wa bũrũri ũyũ, na no aririkanwo nĩ kaũndũ ga gwĩka tondũ makĩa gwaka barabara nene ta ĩyo no ĩmũhe ngoga njega mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ. Gatagatĩ ga taũni barabara nĩ ĩkoragwo ĩkunderete ũngĩringithania na hamwe na ũrĩa wa annex ũkoragwo ũgĩgakinya road block ha gatagatĩ hakoragwo hacekehete mũno tondũ ĩno nĩ highway na barabara ĩno ĩngĩkorwo ĩtagwo Trans-Sahara nĩ yagĩrĩire yararamio. Barabara ĩngĩthondekwo wega ningĩ no gũkorwo gwĩ sawa mũno. Ona kũhana ũguo nĩ maroria thirikari gũtigĩrĩra atĩ waki wa barabara ĩyo nĩ wakinyanĩria ikĩro iria ciagĩrĩire hatarĩ kũhũthĩrwo ũru kwa mbeca cia thirikari. Thank you for the dreams of the government, also for the new roads, especially heading this particular direction. May that particular dream be realized very soon, that we have roads that are bigger, that are safer, and that are better built. Not roads that are built this year, and next year you find that the roads are completely not roadworthy anymore. Let us pray that the contractors will do quality work, not just the government's money. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Tũingĩre Mũrang'a kũrĩa ndereba wa rori ya gũkua iria rĩa kambuni ya Brookside nĩ akuire hau thutha wa rori ĩyo kũgwa ĩkĩgeria kuna kona barabara-inĩ ya Kĩawambũri kũrĩa mwena wa Gatemani kĩharo kaunti-inĩ ĩyo ya Mũrang'a. Ũhoro makĩria ugĩte ikanga rĩa rori ĩyo narĩo rĩramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũmwe mwena ũcio thutha wa kũhonoka hĩndĩ ya mũtino ũcio. Kũringana na arĩa meyoneire mũtino ũcio, rori ĩyo nĩ mburĩki ĩteire, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ndereba kũremwo kũmĩrũngĩrĩria barabara-inĩ. Mwĩrĩ wa ndereba ũcio nĩ ũrĩkĩtie gũthamĩrio mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ mũnene wa Mũrang'a. Rĩrĩ maabitha a borithi mambĩkĩte ũtuĩria na riboti ya mwandĩki witũ kũrĩa rũgongo rwa kaunti ya Mũrang'a Victor Kinothia. Onjoria thoko-inĩ ya Umoja tu Embakasi ya ithũĩro gũkũ Nairobi nĩ morotete mũigithio ũmwe ũrĩa ũrenda kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩmwe gĩa thoko ĩyo nĩ mwerekera ũrĩa moigĩte ũkũhutia onjoria makĩria 300 thoko-inĩ ĩyo makĩenda thirikari ya Gavana Johnson Sakaja kũmagitĩra. Ĩndĩ nake mũigithio ũcio aroiga arĩ na itua rĩa igoti rĩrĩa rĩrĩgakuga gĩcunjĩ kĩu kĩa mũgũnda ũcio nĩ gĩake kĩwatho. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nĩ amũrĩkĩte makaya ma onjoria acio. Nĩ mũrũrũngano wa onjoria thoko-inĩ ya Umoja tu gĩcigo-inĩ kĩa Embakasi ya ithũĩro gũkũ Nairobi magĩtetia ikinya rĩa mwonjoria ũmwe kwenda kũhahama gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa thoko ĩno. Shamba tulipatio ni Kanjo 203 na Kanjo ikakubali tujenge na tukajenga na tukapata kibali ya hii shamba iko hapa. Tukajenga kutoka wakati huo kufika mwaka wa 2019 mtu mmoja anaitwa Henry Rohio akakuja akabomoa. Ule alikuwa chairman by then akaenda kotini lakini alienda peke yake agashindwa. Na hiyo ruling ndio wanatumia. Maugĩte ona thengia ya kwĩrĩkana kũrĩ na itua rĩa igoti gũtirĩ ndũmĩrĩri mamũkĩrĩte ĩgiĩ itua rĩu, ũndũ ũrĩa mekũĩte nĩ njama ya kũmakungĩria wara na kũmahamũrithia gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ. Ule koti ilisema anaitwa Isa Hassan ndio ruling ilitoka kwa favor yake. Sisi hata hatuna shida na hiyo. Sisi tuko na shida kwa sababu in Kenya you are allowed to petition ama kuappeal mahali wanafanyia kazi, and we are not going to move an inch. Kuna judge ambaye hajaweza kuupload the ruling kwa portal mahali inafaa tuweze kwenda kuchukua hiyo ruling, then we work on the ruling tuone kama tutachukua stay orders, sababu we are not going to accept
anything short of justice. Riu makinyereirie matire guoyohio ni icoka cia muonjori ucio na iria akoretwo akianira gukorwo ari nacio cia kumuhotithia guthie na mbere na kwigwatira gicunje kia mugunda wa thoko eno. Lakini the title was illegally acquired. Umoja tu should have a market ambayo ndio iko hapa. Kama vile tuko na soko yetu ya Umoja 1. The tenants in Umoja 2 market are there legally, and therefore ni kuomba serikali ya county kiongozwa na Governor Sakaja na serikali kuu kiongozwa na Rais William Samoei Ruto ya kuwa waingililie kati. Mwanaume mmoja hawezi dhulumu maelfu ya wananchi wa hapa Umoja. Lakini leo ameweza kunieleza hawajapata the ruling ndio waweze kuappeal, so tukawaambia waweze kufuata utaratibu. Lazima kuwe na utaratibu. Kupigana na kuwakisha moto kwa barabara haitasaidia. Tukawaambia the right way and the right channel. Tuko na MCAs hapa na tuko na serikali hapa, hoja zao zote zitawasilishwa the right place. Handu-ini ha Inoro FM kuma thoko-ini ya Umoja tu Embakasi ya Ithũĩro gũkũ Nairobi ni njĩtagwo Sam Njũgũna. Tũgũikara oro gũkũ Nairobi kũrĩa bodi ya kũramata ũthondeki wa thenema bũrũri-inĩ nĩ ũrĩtie mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria nenda cia kĩrĩu gwĩthondekera mĩeke ya mawĩra. Bodi ĩyo yugĩte mbeũ njĩthĩ marĩ na thoko nene ya thenema iria marathondeka kũhĩtũkĩra nenda cia kĩrĩu ta Facebook, TikTok hamwe na ingĩ, na maabitha bodi-inĩ ĩyo hamwe na ũguo moigĩte thirikari kana ta thirikari nĩmeheanĩte gũthũrima wagĩrĩru wa thenema iria irathondekwo nĩguo kũrũngĩrĩria mĩtugo. Marĩtie hĩndĩ ya kĩgomano kĩa mũgwanja kĩa rũhonge rwa ũthondeki wa thenema gũkũ Nairobi. Victoria Wainaina wa Kamukwara tumenyithia makiaria hindi ya kigomano kia athondeki a thenema kaunti-ini ya Nairobi. Mbeũ njĩthĩ nĩ moretio kũrũmia ũhũthĩri mwega wa nenda cia ũkinyanĩria arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkũria taranda ciao na arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũthugunda mĩeke ya mawĩra. No njuge mbeũ njĩthĩ ĩngĩoya mawĩra ta maya ma creative nĩ kũ reduce mbeũ njĩthĩ gũikara matarĩ na wĩra kana gwetereraga maheo wĩra nĩ thirikari kana kwĩingĩria maũndũ-inĩ ma drugs and substances. Mũnene wao rũhonge rwa ũthondeki wa thenema kaunti-inĩ ya Nairobi arugĩte thirikari nene nĩ ĩharĩirie kũnyitĩrĩra ũthondeki wa thenema cia gĩkĩro kĩa igũrũ o gũkũ andĩki na arũgamĩrĩri a thenema makĩũrio gũtĩa mĩtaratara na watho wa ũthondeki wa thenema bũrũri-inĩ. Victor Okello ni mũtongoria rũhonge-inĩ rwa ũthondeki wa thenema kaunti-inĩ ya Nairobi. Kati huu kulingana na ile directive ya president, all our services are now onboarded online. You can access them via eCitizen. Pia NFC Nairobi Film Center ambapo tunamekea creatives kufika pale to be able to exhibit their content. We are also working closely with broadcast, that is the conventional TV channels, in terms of self-classification, whereby broadcast stations are able to self-classify content. Aduna musho wotu ginotana Inoro FM kumada kuletia mohuro kaunti ya Nairobi niye njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inoro shesheni hakuhe nawe. Tũtirihere kũrĩa Nyandarua kũrĩa aruti wĩra wa kino wa nyũmba cia ngarama ya thĩ kũrĩa mwena wa Karaũ Nyandarua nĩ maigĩte mĩro yao thĩ magĩtetia kwaga kũrĩhwo nĩ mwene kandarathi maroiga merĩga kwamũkĩra marĩhi mao mweri mũthiru, ũndũ ũrĩa mahatĩkĩte na kũremwo kũhingia mabata mao ma kĩmũthingi mĩciĩ-inĩ. Marenda thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya waki kũmateithia nĩguo marĩhwo mbeca ciao, makiuga mwene kandarathi ũcio ona nĩ akoretwo akĩmarutĩra mĩkana. Igeria ritũ rĩa kwaranĩria na mwene kandarathi ũcio rĩtinagĩa na umithio ta ũrĩa mwandĩki witũ Patrice Mbili aratũmenyithia. Maihoretwo nĩ marakara maingĩ ma aruti aya a wĩra wa waki wa moko nyũmba iria nĩ cia mũbango wa thirikari na iria ciũĩkaine ta affordable houses mũciĩ-inĩ wa Karaũ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ũũ nĩguo matarĩirie mena marũrũ ruo na kĩnyamarĩko kĩnene igũrũ wa gũkorwo matararĩhwo mbeca ciao nĩ mwene kandarathi ũrĩa maugĩte
akoretwo nginya rimwe akimariha manuthu na moria makoretwo makirutirwo mikana ya kurugamia wira. Watupe pesa zetu, hatutoki hapa leo, twalala hapa. Makiongerera kuga ati riu amweti arehe kahinda ka wiki 2 na mweri, makiuria President William Ruto kuingirira nigetha mone haki